Inetokearahuka. Airwave Properties Limited. Tunyitanĩire na bengi ya Equity Bank tukureheire mwago wa kwĩgira na commercial plots cia 50 by 100 Juja Township 700 meters kuma Thika Road. Ramia Juja Gatondo Road ĩgereire mũgũnda thĩinĩ. Broti ici iriganĩtie na JKUAT University na no wake rentals, flats, hostels na go downs. Thogora nĩ kuma milioni 1 gũthi na igũrũ. No ũrĩhe cash kana ũrĩhe 10% tukugarũrĩre title. Balance tũrĩhwo nĩ Equity Bank nawe ũmarĩhe o kahora. Thimũ nĩ 0741 200 000. Thimũ citũ nĩ 0741 200 000. Airwave Properties Limited. Mũgũnda nĩ title. Neza ithano na ndagĩka 14 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College ĩrĩa ĩrathingata talent ya mwana waku tũkamũthomithia kũmũhotithia ku unlock technical skills thĩinĩ wa certificate na diploma courses ta plumbing, electrical installation, journalism, cabin crew. Nĩ tũthingataga mũrutwo na guidance and counseling. Mũciari reke mwana waku a train with the experts na ndũkerira. Our hostels netheru na ogiteri ne muiganu. Intake no irathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Thika, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole. Thimũ nĩ 0707 490 390. Igokenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte. Wena ifata hiyo nani ukwamete kibesha Zenka mareha ni ũndũ waku marakuhe ngombe ya naihenya o hau thimũ-inĩ yaku nginyagia ciringi 200 ũrabatara ku download app ya Zenka ukombe ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kumenya maingĩ megiĩ Zenka nĩ rũcinĩ tũkĩarahuka mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. NIBS Technical College. Githomo noyo ngathĩ ya gũkũhotithia kũgĩa na promotion, pay rise na status ingĩ nyingĩ wĩra-inĩ. Githomo noyo ngo ĩrĩa ũngĩgitĩra nayo rĩrĩa mũtũrĩre wagĩa na moritũ ta retrenchment ona kana redundancy. Ũrĩ na opportunity kwĩgĩra na gĩthomo kĩgacĩru gũkũ NIBS Technical College kothi-inĩ ta journalism and mass communication, hairdressing and beauty, business management and administration na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you so much. Tuigire kuria kwa Omega Mabati. Yes, Omega Mabati. Mafati mega pio, mafati magekero kia iguru. Mafati Omega Mabati Kenya Limited ni kabuni ya mafati hetoketio na thirikari kugerera Kenya Bureau of Standards. Omega Mabati ni mafati magekero kia iguru gutigirira ati ni wagita nyumba na yauma uria uturite wiriragiria tondu mafati maya ma Omega Mabati ni top notch kuri we urenda ku upgrade nyumba yaku etia mafati ma Omega Mabati. Na wewe haraidia gwaka commercial, residential ona kana makanitha, Omega Mabati ni mafati marina magekero kia iguru yani quality ni njaga pio. Oho ni marina special package ya makabuni ta kanitha, mathukuru kugerera ECDE projects. Omega Mabati ni matungu wega ati ona fundi agikinyaga matingithuka. Omega Mabati maticenjagia rangi kwina riũa kana mbura na ni makoragwo na guarantee ya 15 years tondu makoragwo me high quality. Mena mafati mwanya ta Omega box file, Omega corrugated, Omega Roman tile o hamwe na Omega versatile gauge 28 na gauge 30 na maragi ni mwanya. Ningine makoragwo na ridges, valleys, gutters, badge boxes na crippled sheets cia marangi matiganite na accessories na mishumari ĩrĩa ĩtũranaga na mafati kũringana na mafati maku makoma mahana. Mathogora ni affordable na wagũra mafati ũgatwarĩrwo nginya harĩa ũrenda. Omega Mabati nĩ tũthikagĩrĩria mafundi tugatigĩrĩra kĩoneki gĩaku kĩa nyũmba nĩ kĩagacĩra. Omega Mabati Factory nĩ mekaga customization ya mafati, ũguo no ũrengerwo mafati kũringana na gĩthimi kĩrĩa we ũrenda. We mũikari wa Ruiru, Kiambu, Thika, Utawala, Ruai, Murang'a, Naivasha, Embu na Nyukie, guothe Mount Kenya na Rift Valley, ũka wĩgũrĩre mafati ma Omega Mabati. Nimekaga delivery Kenya handũ ya Ruma, na ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ namba ya Omega Mabati ni 0715
33 44 44 kana waranĩrie nao kũhĩtũkĩra WhatsApp namba yao nĩ 0715 33 44 44 namba ya thimũ na ya WhatsApp nĩ 0715 33 44 44 kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM kameme kayo kamoinge No kameme, kameme, kayo kamoinge. neza ithano na ndagika 18 Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Coulson Corporation, Evolving Women, Yummy Jobs na IMI kuma Switzerland. Coulson Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza, Thika Town. Tũgũtue njorua. Uri waigua massive discount offer. Ino ni ofera heanwo tu nĩ Username Investment Limited thĩinĩ wa project ya weretwo The Delight Nakuru area Nakuru City. Dakika 20 tu kuma Nakuru City na mita 300 kuma highway ya Nakuru gũthiĩ Eldoret. 8 acre. Ũrendario na thogora wa offer wa 789 wona wagũra cash. Offer ĩno nĩ ya mweri ũyũ tu. Wĩhĩke wĩgwatĩra massive discount offer. Kũndũ kwĩna maĩ, perimeter fence, barabara cia thĩinĩ cia maram, thitima, kĩhingo kĩna security na parking nene. Site visit ni o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Ko book site visit andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. NIBS ni college iri na ngũrani nene na college ĩngĩ o yothe ni tondu wa wĩrutĩri wa arutani aitu harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Arutani aya marĩ na both academic and industry experience iria ĩtũmĩte mahote impart skills and attitudes iria isetete graduates aitu apart. Our faculty members ni mahotaga identify time takers na makamathondekera special programs ya kumahotithia kugĩa na mastery of concepts and skills. Gũkũ NIBS tũrĩ na heavy investments in state-of-the-art facilities. Ũrĩ na mweke join September intake kothi-inĩ ta fashion and interior design, hairdressing and beauty, automotive engineering, electrical and electronics engineering, kothi ya journalism and media studies na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo kamo igine ndirona you ready for the guest. Kabisa kabisa. Na mimi ningengane na hizi bills zangu ndio niweze kulipa stima, maji, mshahara, chai, sala. Chai usilipe. Yote. Nitawalipia. Yote. Na o ndagĩka ĩmwe tu tondũ mũgeni witũ nĩ akinyĩte narĩ gũkũ ndĩrona amwe makiuga nĩ Steve boy Steve Simple Boy. No te kũmũũria ciũria. Eni. Ta mũũrie ta njũria tu rĩu nĩ Steve Simple Boy. Wĩtagwo atĩa marĩtwa maku? Na Steve Simple Boy. Mr. Omega. Yes. How are you? Good morning. I'm very fine. Kũhiana atĩa? Utina ũru. Ndiheanĩte ndeto cia Omega Mabati. Na tukaigua. Na rĩu ndĩrenda ũhe tu na ndagĩka ĩmwe ciĩgiĩ Omega Mabati. Okay. Nĩkĩ kĩngĩtũma ngũre Omega Mabati? Na ũtũhe location yaku na kũrĩa mũkoragwo ndagĩka ĩmwe. Okay. Wambe no ngũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ
na no ndimwire Omega Mabati nĩ mabati ma mwanya mũno tondũ o tukĩambĩrĩria tukĩgũra raw materials dukoragwo tu very particular tondũ wa quality kiuga quality ndiramaanisha ũritũ wa mabati nĩ ũndũ wa kura kana gũthumburwo nĩ weather koguo tũgũra mabati matarĩ na matarauma rangi na matekũgacana ihenya o hau nĩ tũheaga customer itu warrant ya ihinda-inĩ ta rĩa mĩaka 10 nĩ kuga ona ithuĩ twĩna ũma na mabati maitũ ningĩ rĩrĩa mũndũ aragũra mabati nĩ tũmũheaga chance agoka na ithimi andũ ha gũtinda akuĩte mabati maingĩ agakua mena gĩthimi kĩna mũigana wa nyũmba koguo na nginya wastage nĩ ĩgũthira rĩrĩa arakĩrwo nĩ mabundi make na ũngĩenda gũtwetha tũkoragwo harĩa bypass ya Ruiru ũgĩikũrũka tũrathiĩ na Rwai nĩ ũkuona building ĩmwe na wa motho ĩtagwo 3 unit plaza na hau ũngĩũka nĩho tũrutagĩra wĩra ũcio witũ na nĩ ũgũkĩhota gũkĩona variety ya indo iria twĩnacio kuma mabati ngobia mĩcumarĩ na indo iria ciothe ciĩgiĩ roofing. Very good. Koguo customer aoka kwa Omega Mabati amenye mũciĩ. Hau hatirĩ na andũ na nganja nĩ ekũheo mataro marĩa magĩrĩire na nĩ egũkĩenderio kĩndũ kĩrĩa gĩkũmũteithia. Tũcokere na mbeo ya thimũ. Ũngĩenda gũtũnyita no ũhũre namba ya thimũ 0715 33 44 44. Again 0715 33 44 44 kana 0758 480 790 0758 480 790 again 0758 480 790. Thank you. Thank you so much, Mr. Omega. Asante sana. Thank you so much. Ucio ni Mr. Omega no igwe nege gutariria mishumarĩ ratwarana na mavati maku ukamachithia accessories. Yes. Mavati, mabox, mavudi, weda mavati, gutters, name it. Ugathi kuria kwa Mr. Omega. Omega Mabati. Nigatonye Wambugua. How I wish Aki. How I wish. Yeah. Wajiro haya regethire muno waja sali Jeff Njoroge ni Obina Joki wa Karish. Haya sawa ati msichana parachichi msichana anabeba ngoji msona kupenda bure pia mimi mami Meringanga mapenzi isha kwanza. Technical College School of Cosmetology Neo Hair and Beauty Morutu agathomithio wega Zulunot Bridal Setting and Makeup Training Equipment ne quality Modern Facial Machine Hotstone G5 Vibrator Diagnostic Naigeyige Extracurricular Activities Shiekuo Mathako Modeling Mr. and Miss Peeps Creative Arts Attachment ne guaranteed Tosherere Kiabu Petals Plaza Lemuru Thika Naikuru Roiro Githurai 45 na Kayole Intake Nerathie Nabere Thimone 0707 490 390. NCBA marakwira mbeca ciaku nĩ ciaku. Yes! Mena mũbango mareta zero monthly cost. Ũguo nĩ kuga waiga mbeca kwao ndũrĩrengagwo monthly fee. Waiga 1,000 ũkamĩkora ĩrĩ o 1,000 kũmenya maingĩ ikaroha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka ũkundio maingĩ megiĩ NCBA. Kameme Weekender. Sunday ni ukite tariki 15 mweri uturi. His Grace Bishop Michael Wanderi ni anakunyita ugeni kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Ni muthenya wa kuhoya irathimo cia kũgĩa na ũtonga umĩte kũrĩ Ngai. Ni amu fedha na thahabu ciothe nĩ ciake nĩguo wĩra wa moko maitũ ũtuĩke wa gũtherema. Ngai atũrathimĩre famĩlĩ citũ na ũtonga tũgĩe na thayũ wa Jehova na tũhoere wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thaburi 112 mũhari wa 1. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtĩĩte Mwathani o ũrĩa ũkenagĩra gwathĩkĩra maathani make. Mũciĩ wake ũrĩkoragwo na indo na ũtonga nake
negotura agaceire nginya tene ni Sunday no yukite kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera poster thutha wa KK Towers thiini wa hema nene kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ inyuothe mũrĩ anyite ũgeni Kameme Weekender nĩ thaa 5 na ndagĩka 28 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS magĩgwĩtĩra graduation yao ya kanana Friday tarĩki 20 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Blue Post Hotel Thika. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ Professor Isaiah Wakindiki, Vice Chancellor KCA University. Magĩkũngũĩra ũhotanio wa arutwo aya nĩ maranĩrĩra October intake thĩinĩ wa kothi ngũrani cia diploma, certificate na artisan ta catering, ICT, secretarial, business, journalism, motor vehicle, electrical, plumbing, fashion, cosmetology, CPA, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia kampasi-inĩ ciao Thika Superhighway na nĩ ũgũthomithio computers, marketing, foreign languages atarĩ marĩhi na guaranteed attachment. Thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Kana otaitura ire inenere nineve iria matumanire ukiuga ni ukumanina makirira aiye wagani ukimaonokia makirira uye wagani ukimaonokia Aneru meru ana mundu tiganirio aguthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno. Ijũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa gaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko. So much. Thank you so much. Yo ni cover ya Nineve Waitha Kawajen. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ mũgeni witũ nĩ akinya Moses Kuria Mũheca raiga atĩ kaini itarorio ndĩrona tarĩ comedian ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Arĩngĩroiga nĩ Mathaiga. Mathaiga ayuko Marekani, si nĩrona kama ni ule wa Marekani. Moses Kuria nĩ arĩoka? Of course. Ndangĩcokera. Aca we araiga atĩ ũrio no ũroka.
you so much. Mugani witũ nĩ akinyĩte gũkũ kameme-inĩ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na njorua ya kothi, tũkagaya na rũgano, tũkaigua wega, you know, tũkaigua mũndũ no ume handũ na tuĩke mũndũ arĩ one kanyamũ ga kũrĩa akomĩrĩria we ũranjia kaũndũ ona we ũrenda gũthogothania gathoko hau, he ũcio wanjirie gũthogothania hau, he mũndũ warĩ bundi wa mahiga, ti bundi mũndũ wa mjengo, mũndũ wa moko kũrĩa mjengo-inĩ tiga gwĩcokia, we twakorwo nĩwe Tipsy G aka finish kumalo na rĩu twakorwo we nawe wĩ handũ ũrathogothania kaũndũ gũtirĩ ũndũ ũroka, twakorwo rĩu nĩwe gũtuĩka Kare, pakala kunyo siadi kwenda. Gotcha, DJ, we start once again from the top. That's something. TBT Wainaina wakia ndege Sati karoga ine hende ya itaga ukaine wata watu ya pagora wata na legonda ate otonde kagwatu ekanda cia moko ate otonde kagwatu ekanda cia moko ay Hallelujah. How nega. What the nekoega. I love this. I tell you. Gaiola totoragia.
Ocio nĩ mũthuri mwega gũtũinĩra nyĩmbo icio na ingĩ nyingĩ, na nĩ mũthuri ũgwĩtwo Joseph Wainaina, na rĩrĩa ainaga icio cia kanitha ũrona araina ũguo akahutia kĩongo, etagwo Wainaina wa Kĩandege TBT, na nĩwageithio nĩ mũtumia ũgwetereire mũno wa mũheshimiwa twendete wĩtagwo Moses Kuria. Joyce sana. Mrs Kuria Joyce wa Mutha nĩ twagageithĩka mũno. Rĩu nĩ Joyce nĩcio nyĩmbo iria wendete mũno makĩria mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Geithĩka mũno baba witũ. Karibu sana. Thank you. Hey. Na kanitha kono gakĩgeretie. Gwĩka atĩa? Agĩkorwo kamũtanga gakĩhara gakamũiya nĩ karĩ kamũ. Kaĩ ũhoro ũyũ wanjirie tene atĩa? Ũyũ rĩ. Nĩ wa Ngai. Nĩ wake tondũ rĩu rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Mũndũ amenyaga o ũrĩa matukũ marathiĩ. Ithe tiguo. Ta ũrakĩona ũrĩa kũrathiĩ. Karibu sana. Nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo wĩ Kameme-inĩ. Na mũthenya wa Thursday tondũ twĩtaga TBT. Ona wĩ njorua itũ ya kothi ũtũinĩire nyĩmbo ta rĩu rwa kanitha nĩ ndĩrwendete mũno mũno makĩria. Ndĩrũinaga word forward, koguo karibu sana. Na turenda kugayana nawe rugano rwaku, rugendo rwaku kuma kuria waciarĩirwo ugoka uguo kagia tubuĩ twega tatwa roja tatwa baba witũ, koguo nĩ njũĩ nĩ tũkũgayana na o mũndũ na mafanza aku nĩ magũthoma kaũndũ, koguo karibu sana gwa Kameme. Nĩ ndakena. Ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme. Mũthikĩrĩria wa Kameme FM na shabiki wa kipindi gĩkĩ kĩa andũ arĩa metagwo nĩ ahũrani. Ndĩraigua ndĩ mũtĩku mũno nĩ kuoya kanya gaka mũkanyonera kamweke ga kũnjĩta. Karibu sana. Rĩu nĩ ndamũgeithia inyuothe na akũngũĩri a nyĩmbo ciakwa. Yes. Rĩu Mwathani amũrathime mũno. Amen. Karibuni sana. Karibu. Mũigue maũndũ na gĩtũmi kĩamo. Very good. Maũndũ na gĩtũmi kĩamo. Ta rĩu we waciarĩirwo kũ tũkĩanjie hau na marĩtwa maku tũngĩanjia na marĩtwa nĩgetha tũigue waciarĩirwo. Marĩtwa makwa nĩ Wainaina wa Mbũgua. Wainaina wa Mbũgua. Rĩa mbere nĩ Joseph Wainaina. No igua ndũrahĩtia. Ndĩrahĩtia. Rĩu nĩrĩo rĩ kĩbandĩ-inĩ. Joseph Wainaina wa Mbũgua. Wainaina wa Mbũgua gaciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kajiado County. Atĩ? Nĩ mami witũ gwĩtwo atĩa? Janet Wairimu. Janet Wairimu wa Mbũgua. Na matikĩrĩ muoyo. Na mũthuri ũgwĩtwo John Mbũgua. John Mbũgua. Waciarĩirwo Kajiado. Kajiado gĩcagi kĩrĩkũ? Gĩtagwo kĩa Matathia. Kĩa Matathia. O ũciarĩirwo Matathia. Nĩyo ĩtagwo Matasia. Matasia nĩni. Rĩu tũgĩcoka tũkiuma hau. Mũrĩ ciana cigana? Twarĩ ciana 10 no rĩu nĩ 8. Nĩ njega. Erĩ nĩ makĩhurũkĩte, niĩ ndarĩ wa kanana. Wa mũico? Ndatigĩtie erĩ nduĩke mũtirũ na hau. Ũtuĩke mũtirũ? Wow. Rĩu ndĩkĩrĩ wa kanana. Hĩndĩ ĩyo aciari mararuta wĩra ũrĩkũ Matasia? To gũkĩrĩma. Nĩ kũrĩma? Gũkĩrĩma irĩma-inĩ cietagwo cia Ngong'u. Koguo gũtigwo makĩrutaga irio cia gũtũhe. Na nĩ merutanagĩria mũno nĩgetha tũkũre. Yes. Na nĩ twakũrire. Na nĩ mwakũrire. Nĩ twacokire tũgĩthama kũu. Tũgĩthiĩ mwena wa Nyandarua County. Gwitũ? Rĩu kũu nĩ kuongerereirwo wana wakwa wothe. Hĩndĩ ĩyo wĩna ta mĩaka igana gwitũ? Hĩndĩ ĩyo rĩu ndauma gũkũ ndĩna mĩaka ta kenda hau. Rĩu kũrĩa rĩu ti gũgĩkũra rĩu mĩgũnda-inĩ. Rĩu kũrĩa mĩgũnda ndĩarĩ mĩheane. Yes. Gwetagwo twathire gĩcagi gĩetagwo gĩa Kingi. Gĩa Kingi kĩ Nyandarua kũ? Kĩarĩ rĩrĩ kĩrĩ o Nyandarua handũ hetagwo rĩu no ndĩhetire Mahianyo. Nĩ wĩiguaga ngĩgweta matũũra metagwo Ndogino. Yes. Na Kĩahiti. Rĩu gĩcagi kĩu kĩarĩ ĩrĩa ĩyo. Gĩa Kingi. Nĩ ciacokire icagi ici igĩgĩtharũrio mĩgũnda ya gayo. Yes. Mĩgũnda ĩyo ĩkĩgayo niĩ ndĩkĩrĩ o kũu. Atĩa? Ndĩkĩrĩ o kũu. Hĩa? Rĩu ithuĩ kura itũ yatũgũithirie handũ hetagwo Kĩandege. Gatũũra kanini. Rĩu gatũũra kau kariganĩtie na itũũra rĩngĩ rĩtagwo Mairũ-inya. Na gwa Kĩmarũ. Yes. Nyahururu nĩ tũthiaga magũrũ. Kũu harĩa nĩ ũgĩkinya Nyahururu. Rĩu Thomson Falls arĩa maiguaga makĩrirĩria rĩu twamĩroragĩra wenda gũthiĩ hwaĩ-inĩ wenda gũthiĩ mũthenya ũguo. Rĩu kũu nĩkuo ngĩkũrĩire. Kĩandege. Kũrĩa hakuhĩ na Mairũ-inya. Nĩ ũkũingĩra cukuru? Nĩ ngũingĩra na ndikũingĩra wega nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Marĩkũ? Mathĩnagia mũtwe. Tondũ gũkinyĩra ngita kwarĩ na thĩna mũingĩ. Na nĩ ndaiguaga rĩu rĩ niĩ ndakũina rĩ ndingĩtũra. Wĩna mĩaka ĩyo 10?
we reke ngwire ndå 10 no yagithira na nä twathiä na mbere nä twakä ra macukuru å guo ndä renda tå thire cukuru-inä nä waingä ra natharä nä ndaingä ra waingä ra ä rä kå rä u ona nä ngå kä ririkana tondå kwarä mwaka-inä wa 70 hau å guo ngä ririkana tondå nä twanyuaga å cå rå na nä twakomithagio thaa 7 na warega gå koma å kahå rwo no rä u niä ndionaga toro kwarä na thä na må ingä tondå wakoma å guo rä mwarimå aikaraga gatirica-inä yo geciria nä athire rä u niä ngokä ria kä ongo ngå gä koma nä kä na nä må thenya å gatandä kwo inaina wä må remi må no ngakä hå rwo rä u natharä nä twagä thomire ona primary no twaingä primary waingä ra ä rä kå yetagwo rä caå pondo rä caå pondo etagwo jami na harä arä akä geithä ke mwarimå jami rä caå pondo na rä u rä caå pondo nä å raingatä rwo bithi kana mwathå rå haga ndururu må tå rä re å hana å guo atä nä tå rakenda gå kä igua å cio tå kä igua må tå rä re å hana å guo kå ingatwo å gathiä na å gakä rwo gä ra må ciari akorwo ndakä rä na mbia goka gå gå tetera na nä twagä thomire nginya harä a twakinyire no gä thomo kä rä a ndagraduatire nä life experience na nginya å må thire na githä ona rä gä kä to gä thomo nä kä o rä u kä u ga tå thikahora tå rä na mathaa maingä ndå karenge rä u twä bondo bondo å rathoma na mathä na o ta makawaida nä å raingatä rwo bithi nä å kå rarä ra tondå ciana må kä rä ciana nyingä kå rarä ra ti må no aciari nä merutanagä ria nä å ndå wa mä gå nda na rä nä å kä kå rä a mbeca nä cio citonekaga no icio ciarä nyingä tondå wenda kå rongera ngima nä å kå rä a wenda rä u gå kä rä a må tungo å rä a å ratherå kä tie hoe nä å kå rä a wenda kå rä a ngara ciothe twakä rokaga gå gä cihä hia å hä hie waru na kå rä a rä mä gunda ä yo yaciaraga må no tondå ndiekä ragwo wahanda mbura yoiraga twarutanagia nayo rå cinä noiguo mĩaka ya 70s na kuo ũguo twarutanagia nayo rũcinĩ ũgĩthiĩ cukuru gũkinya thaa 3 ĩgakĩa mauma break mũkaniara na mũgagĩtinda wega mũkĩinũka thaa 10 ĩyo mbura ĩngĩ ũgacoka mũciĩ na mbura na tũtiarwaraga nĩ ũndũ wa gũkĩnyua ũcũrũ na gũkoma mũthenya aca primary tũtiakomaga mũthenya rĩu kũrĩ nĩ natharĩ nĩkuo twakoma koguo waingatwo ta mwana wa kawaida nĩ warĩkia primary nĩ ũkũhetũka wa gũkinya class kĩ nĩ 7 ona ndirikanaga rĩu kũrĩa ũngĩnjũria ndiganĩrwo nĩ kũu no we no wathomire rĩ caũ bondo nĩ ũgũthiĩ secondary ndigũthiĩ na ti kũgwa na ti kũrita niĩ nĩ ndandĩkĩire baba marũa atĩ nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ nĩ ndahĩtũkĩte aciari anga makĩaga mbeca aca niĩ ndingĩcambia aciari akwa ndandĩkĩire baba marũa ũkĩmwĩra atĩa ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa hau wanginyia na tondå nä å kwendete thiä na mbere rä rä u nä ndäreciria å ndå å ngä athiaga kå ngå rä ra uniform by the way ngä ona rä u athiä kå gå ra na niä nä ndäraigua ndigå thiä nayo cukuru kä andä ka tå rwa ngä tå igä rä ra gä tä-inä kä rä a ikaragä ra rå cinä å mwona nä thengiå nacokia ngatho nä hau rä u twakinyania å horo wa gä thomo na ndå gethumbå re nä niä rä ngä na gä thomo rä u niä reke hang'e na maå ndå mangä atä thutha rä u wa kå gimara thutha wa kå rua niä ndiruä te hä ndä ä yo ndiruä te hä ndä ä yo na nä ndä rathiä ndaci cia icagi-inä atä na ciarä njega må no tondå nä ciatå maga menye maå ndå maingä na tondå ndakoragwo ndä kä mwana smart rä ndekä ra må buto rä rä gå tirä må ndå gå kä menya ndiä kä the atä anake nä maranyenda tondå nä å ramainä ra na ndirathiä ndaci cia hakuhä ndirathiä kå raihu kå rä a itarakä menyeka wega tũkanyitana na njamba iria cioä atä rä rä ndäkä rä o mwega no rä u rä nä maranyenda tondå nä ndäracaria thani harä thani iria cietagwo cia Kenande Century iria cia ndå rä u gå tiarä kasete nä ndahotaga gå cicaria na ngahang'a må no icio nä cio ciatå maga anake manjarie nä gå cihang'a nä twagithie ndaciti gå kä hå rwo rä u makä bange ngä nä wamenya no nginya ngä carie tondå we nä wokå kana thani ä no koguo rwä mbå nä warwendete rä u rauga atä we rä u nä wandä ka marũa baba agä thoma agä gä kira agä gä cokia mbia ciake mondo aya hanga mä aka yanyu gå tirä gå thaithwo å ragä thaithwo nä kä gå kä rä mawä ra maingä ma kå ruta atä mbå ri ciä kuga igua ndå gå thiä gä thomo ndå we å karĩithio ndå gå thaithwo nä må ndå
Eni. Haya, waigua ti uguo ri. Riu ndua icembe. Ukarime. Eni. Yes. Na riu baba ni ahiukirwo kindia riu tondu ni watu itu aria muthemba ucio. Ako ni kurimia ucio ri icembe riaku. Yes. Guku gutire macembe maimwana. Ndona riu mathina mau ni mambiririe. Riu ndagikuririe uguo. Na ni ndarimirie. Riu wanjia kurimia. Yes. Eni. Ngai. Reke ngwire ona mundu ucio wina hau urathikiriria akorwo wina afya na ugima wa mwiri gutiri wira utangiruta na gutiri handu utangiikara wata ni ugie na adabu na heshima zako eni no wanjia kuingira mabuti we mwanake munini na miako-ini na ndagicoka ndathi uguo ndakigimara ru no wagimara ndagimara wanyuirwo cai na twakena na ndaingirana na andu aria angi thina uria ukoragwo wi munene wa kihi kiarua ni kiguaga wega ni kiguaga ni kiohoka maundu-ini maingi for example tondu riu ni ukoragwo na guoya gucogotha iritu na maundu maingi no riu hindi yo ngwiriri ni ndacogothete iritu kuria ndaci-ini matoi ndikio riu ri ya ndagimarire ri ni kwagire na thina munene ate ono orario orerete ona ndungitua ni wararuta wira ucio ate wiki ni waruta ni wacogotha hiki ndaci matarakimenya na no gukimathiurukia mugakiine bagagicoka bakiigua ati anga gwi cai anga ki hindi ni nyimbo cia wendete hindi iyo miake ni ndaci ciau nyimbo iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ciarĩ cia DK cia Kamaru cia Pius Kihingo na cia Rugwiti na cia andũ metagwo Isa Juma icio citiakĩrĩ cia mwena ũrĩa na nĩ kũrĩ cia andũ metagwo Franco Rwambo Makiendi acio na angĩ metagwo rĩrĩ na Mwarimũ James Mbugu acio othe rĩu acio nĩ twagĩcihũra icio rĩu nĩcio ũrenda rĩu nĩ warua nĩ kwagĩa thĩna mũnene itũra we niki giathie riu ndiagimarire ku ni ndagimarire Kinango for my uncle ko you uncle eni kwa giathina niki riu ku ndagithie ndagikorwo ndikire na wiyathi ku itaragitigira ndiagithie ndi mwega na ndina mibuto na njikarite uguo ku ni gukiri mwire tu uramenya ndi gukimainia wega biu ku riu acio katareo mekonyonia thina to ndagimarira ku na cai riu ni ugugikwo ni othe ndakorirwo na thabai kahoi-ini kamwe thabai we ni wora tuhutagia kisi ndukihutie kisi riu ngahutio na thabai ureciria kwa hana ate ere waigua uguo ukahutithia thabai no ekairitu ka mama kangitagira muno koguo we thina waku ni tondu ni wahutagia tuiritu na ndwaruite hindi iyo riu ni macanuka riu wainia mundu ndaci ni amenya wi mwanake wi mwega maundu ma muthemba ucio angicoka amenye tiguo ri riu mathina mau ni maingi na ni ugacokia ciuria nyingi koguo ni wacokirie ciuria nyingi ndacokirie wega ngimira riu mweterere na mwathani no mwega ni tukuhona niguo mweterere kai ndakora rĩrĩ arũme mona maũndũ rĩu nĩ wakiumĩra ndaumĩra nĩ woka wega ĩni na ndakĩambĩrĩria mĩhang'o ũkwenja wĩra ũrĩkũ tondũ nĩ ũkereire gũthoma rĩu nĩ waumĩra mawĩra nĩ maingĩ thĩ ĩno atĩ tũtige gũthura mawĩra gũthura mawĩra ũkũruta ũrĩkũ o ũcio wa mĩgũnda wa mĩako kaĩ caiti ĩrauma ha tondũ nĩ ndagĩcoka ndacoka Nyahururu na hĩndĩ ĩyo Nyahururu ndĩakĩrĩ ngũrũ kũu guothe wĩiguaga gũgĩtwo caiti mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie gwakana kũu ndũrĩ bundi we wĩ mũndũ wa moko ona ũbundi no ngũkĩruta ona ũmũthĩ nĩ ngũgwakĩra nyũmba nĩ ngũkũhakĩra rangi nĩ ngũgwĩkĩrĩra tairo he nyũmba ũraka ũhe wĩra no anga gwaka waka ũhe wĩra atĩ kũhaka rangi gwĩkĩra tairo na maũndũ macio mangĩ mothe ũrĩa nyũmba ĩkagwo ũguo nĩguo werutire na werutĩra kũrĩa na andũ a mĩako nĩ wacoka Nyahururu twagĩtwarana na andũ acio a mĩako a mahiga mawĩra mothe marĩa marutagwo nĩ arũme nĩ mo ũraruta rĩu ũraikara kwanyu ndiragĩikara gwitũ ndiaingatĩtwo aciari acio mendaga rĩrĩ ũhote gũsurvive ona hĩndĩ ĩrĩa arakwĩra umagara nĩgetha ũthiĩ ũtindĩre woneke kana nĩ ũgũtuĩka mũici ndũwe mũndũ wahũta
Niko yaga atangika ndia kigereire njira icio niko irutaniria uria wiho riu ugakiruta ni na nda survive riu no ngira miako-ini ni wa survive ko nikuo kwanjia gweini riu kou ri no igua ni twathie ndaciria meciria-ini makwa ni kuri mubango atiriri ningenda gutuika umwe wacio njigua uri uiguaga kamaru acio na ni ndiraigua atiriri no hote no hote tondu angikora riu ndina miaka iyo 60 na kinduri na ni waigua thauti yakwa uraigua taitangi na ni ukuina urakiina riu ni ndaigua thiini wakwa kwina iundu iriku wina iundu icio riu ndagikurire ngimenyaga ni nguremia no muthenya umwe wa mithenya ni nguina ngatuika muini wi kuria site ni uraina ni turaina kou riu no kirumbo kiria wambiriria waina hiria ukiguaga ri to urathio ukinoraga mugambo no ni hari undu mwe wathinagia he muthuri watumaga iratu tondu ndacokire ngiuma hau ngithie mwena wa Subukia he muthuri witagwo Kimaru ageithika muno Kimaru wa Kihara ageithika muno ari neighbor agikorwo na mabiacara make na kuria Subukia akindwara ku riu kou ndathie ri ni ndambiriirie gwiciria ndingikomereria kiheo giki tukinyitana twi imwana iria twaiguaga na tuhure ngita hindi andu aria mainaga muno kou ri ni muthuri witagwo Salim ithe wa Salim Junior riu ni ndamuonaga kanitha wa ACK na ngita riu no wari na ngita na guku Thubukia wathi wira uri kuri Subukia mawira ni maingi kinya bendi ukwira ucio kengwira riri kengwi horo wa ngita iyo ni hari njambe ngietagwo Jimmy Mwangi na hari ari ageithike kuri Subukia arutaga wira thoko-ini ya Subukia na ni riu hari ndakirutaga kibarua no hau hakuhi ni ndamuonaga na ngita riu ndia ndathire hari we tondu akiri na thoni ngimura ni nyenda kumenya nyamu ino akijira nyamu ino ni njega no mundu uri huraga muno guku ri Salimu ngimura ucio ndi muiguaga ni ainite kanyumba yakira kanyumba na ni rwimbo rwega akijira ucio ni muhuri muno ngimura riu ino ri we ndukunyonia akijira na uke kwaya-ini ndaingirire kwaya-ini ya PCA itekwenda ndu wa ngita ni undu wa ngita ngikingira kuo na ngĩkorwo ndĩ kamwana kega mũno kamwana kanini kega ndakĩrũgama harĩa mbere nĩ ũndũ nĩ mũgeni wa gĩũka na nĩ oka kũũmĩrĩria yuthi rĩ ngiuga ona niĩ ndoka nduĩke thũ ya caitani na nĩ tũgũthiĩ wega magĩkena mũno na makĩhũra hĩ ngita arenda kũmenya ndakĩhũrwo ngaigua wega mũno rĩu ndĩraria ũguo ngiuga atĩrĩrĩ aria othe mwena wa kuu kanitha-ini na kuu kwaya no ko matire na muoroto wa kiu mureci marenda kumenya instrument kana maundu mangi riu ri gwakwa kwari hau hakuhi na ni gwatuikire riu indo ici tire twaragwo kuraihu cirikaraga guku gwa kamwana gaka karaingata caitani gakwaya ngimenya basi ici riu mwathani no woka ici ndirira ngicihura hari njamba ciho ciakoragwo ciaumĩte Gĩthii nao makoragwo workshop yao yarĩ o hau makaga imetha itanda na andũ acio nĩ moĩ ngita hanini rĩu maigua ti cia thitima ciarĩ ici box guitar nĩ magĩũkaga tũkahũranga nĩ tũkũmenywo ĩni atĩ mwendaga ciũke kũu nĩgetha mũhũre nĩ wamenya ũrĩa kũrathiĩ nĩ mokaga na tũnyamũ tũngĩ wagucagia ũguo kaigua wega nginya we ngũkĩa ũkĩgucia nĩ kĩnandererwo nĩyo ĩragĩtũma ũmenye ngita na rĩu tũkwĩranĩte atĩrĩrĩ tũtikwanĩrĩra nyamũ ĩno nĩ ĩrarekondetwo nĩ ĩragucio nginya nĩ atumia tũtikwanĩrĩra nĩguo tũkũrĩkanĩire tũkĩambĩrĩria no rĩu rĩ kamundio rĩ gagathiũrũrũka ũguo ningĩ gucia rĩa kerĩ ndikũmenya ngĩanĩrĩra rũmbo rũrĩa rũrainwo nakĩo ũyũ wa ngita ndekũmenya rĩu tũgĩkora atĩrĩrĩ andũ nĩ maiyũrire nja na nĩ ũtukũ marathikĩrĩria music ĩrĩa ĩgũkũ nĩ nenehire ũrenda kuga Bob Marley nginya hĩndĩ yanyu nĩ akinyaga na kũu mumea atĩrĩrĩ tigana na ũcio to ti mwega na ndirauge nyuo no ti rũgano nĩ rũgano we nĩ rũgano we tũhe rũgano rwaku ũrĩa weragwo nĩgetha ũnyite ngita na ti njega nyamũ ĩyo ũkanjikwo nĩ yahĩtĩirie mũno rĩu rĩ nĩ ũgũtũhera harĩa yakũhĩtĩirie
Nigetha aria marakiuthira matige. No igwo ni amba yahitiria. Wanirira. Ni twanirira. Agita ciahurwo muno. Ndiri itheru. Nyamu no? Ndiri itheru. Nawe utanyuite ndukagerie. Tondu wageria wamenyera ukageria riu gutiga na nä gakåraga kana å gå rå ke ona andå aingä arä a wonaga makärogota maratathi ta rä u nä ndagucätie rä mwe na nä getha må menye ti njega nä tå kå menya ngita icio nä ciacokire kanitha Kenya mbe njoke hau ngå rä kä rie kwamenyeka rä nä wamenya mburoti ä no kå rä na andå amwe a kanitha å yå na amwe nä a mathagiru ndimeharä na nä andå makä roraga maå ndå ithe tio me ukimenya indo citu ni cicu irarumia rwimbo rwa muthemba ucio na andu acio he kindu maragucia riu ni ndonire Jimmy kahwaini kamwe agiuka na ni magitoka ku turi anake nyumba iyo yake ingirika ndugutoga marasi maria mekuga tari ma kifahari riu ria mbere yahitiirio guo nyamu iyo tondu riu ndakirirwo ni wega indo ici icoke handu haria turona ni safe ini igicoka kanitha no we no waeruta gukunya dinamenya muno ndamenya hanini maundu macio mangi ma kwiruta twamenya na thina tondu jamba ici no igwe cia workshop cia hena mbao na ki tugithondeka ngita cia mbao riu icio nicio tweruta nacio riu twambe tundikiria hana ya kuhitiriria mbere ria keri gukuhitiria ku niho turorete niwe wahikika Ndio njirire tutamburuke wega. Kahora. Ni mwatura ngita cia mbao. Eni. Na riu ni ndakorwo ndi ndiramenya muno na ihenya. Kokunya. Utiri riu ndaci ngithio itariho. Ni twathondekire ndaci kundu gwitagwo Mbogo-ini na kuria ndikane. Kuria muzima umite. Eni. Gwitagwo Kianda sana. Kuria Kianda. Riu twathondeka ndaci kuu ri ngari yari imwe ona yetagwo Kianda sana wahitukwo niyo gutire ndaci riu wahitukwo niyo ugathie o Monday kana muthenya ucio ungi kwari muthenya wa Saturday kwari gwa thoko riu tutikibangite horo wa ndaci ngari iyo yaikaraga stage yetereire andu othe aria marathie Kianda ndigatigio no umwe to kuri atumia thoko na athuri a thoko aria mekurehete mburi matikire na mbeca megukite maguru riu ni megukinuka na ngari indo citu twekirite iguru drums na andu ciothe na gita ciekeria tukira na atiriri na kamwana getagwo Jimmy na riu kau ona kendi ukagweta muno ni kega na haria kari Jimmy ugeithike akorwo kiri muoyo riu ri akidira atiriri ni twambe tuthie haria maraci maria twambe tuthie haria tuhure nyamu tugithie gwake thingira wari hakuhi acio ange matigiikarite haria meterere ngari iyure tugithie tugikore atwekire mugitogia nyamu ni hari karuwi kari hau nigetha ugithie gwake ndona karuwi kau ri ni ndiri ndanyua mai kuma rira ndaciarirwo ngithie ngitahia mai ria mbere ngithie ukinyia kanua ngeigwa mundu anjira we unyuire mai kuma rucini nduri uruma haha unyuire mai kawi kirimu giako ngimarekia ono ndikundite ikai aigwa nyamu yo tijega tayo urageria ndukagerie ati urathi gukunda mai eni ngero atiriri kuma riria ukire ni kamugambo ke kiongo ona urakigwa tari mundu withutha wakura kuma riria urutirie kunywa mai rucini nduri uraigania ngimarekia ngiukira tugithie kamwana kare gakimenya uyu riu ni aciko biu kiongo ke iguru no nginya riu ndikimunyite wega tugithie riu akiheaga story tugicemania na njamba ingi ndata yakwa kuu ndetagwo Jose ithi ndigitagwo Joseph ni Jose mwenyewe Jose kuhana atia ndiaiguire ngai twahitukana ndathie makinya kuraihu niguo ndaiguire Jose kuhana atia ngiuga ndikwega muno urona nyamu yo ta njega ati njega ndaitekera kayale na mbegu kare ro jagucagia ati ithu twamenyerete ya Nyandarua ni ya githi riu ri nitwakiumira hau ngari ndikire haria reke tucario itangikura tutariho ni akimukire na ndumo na riu ri ni ndi muhuri wa ngita uri muhuri wa ndarama na nitwagire kuria turi
tugicoka gugithie haria ri kiharo ngikora hega kari hagathenema cietagwo factual films nyiterau manuka njira twaikara ndingithie wone thenema nyiterau Dani ukothome moro riu ni ndi orosha cire he kai ona andu mabarabara tatikana nao oinaina wa kiandege yes na tutire turakinyirira kanise turi o hari ona tutire turaina rwimbo rwa mbere twina kathabari kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Jana tulitumiwa barua inasema tuhame mara moja tuende Kagudo Road, na hiyo Kagudo Road ilikuwa na stalls 2500. People have viewed EACC as anti-governance, that we are just after hunting governance. Tunauzanga chakula, tumekukosea nini sisi? Tumekukosea nini? Moe mesiga mekire dawa na shidano marathe hitisho itiga kweto matirakienda kuraga niguo constitution ya wera mera. Hatujesema sisi tumekubali Adani. Oma weigiririku no shaba. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ni ambĩrĩirie mĩcemanio ya kũiguithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũtongoria na gĩkundi gĩa atumia a Nyakenyua gũkũmithia ateti makiuga matirĩ na ũguni o wothe ihinda-inĩ rĩrĩ. Amũkĩra ngeithi cia mĩaraho maya nĩ mohoro ma thaa thita, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩ eranĩire gũthagathagwo gwa kĩgomano gĩa kũmũrĩka mĩgendere mĩega ya gwĩtĩkĩrĩka thirikari-inĩ. President Ruto arauga kĩgomano gĩkĩ gĩthaganĩtio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte nĩguo kũmũrĩka maũndũ marĩa mangĩkorwo meyumĩrĩtie na gũcũngĩrĩria Kenya mage kũgĩa na mwĩhoko na thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza. Because there is a feasible, demonstrable, real trust gap between citizens and government across the globe. Yeah. You know, there is, there is a trust deficit. There is a trust gap. I want to welcome you and the people here and representatives from our friends from the international community to a trust summit here in Nairobi, the first one in the first quarter of next year. So that we can evaluate what do we do to close the gap, the trust gap between government and citizens. Because unless we do that, it becomes difficult for government to implement its plan and for citizens also to hold government to account. Nĩtũthiĩ kũrĩa Embu thutha wa thayũ gũcokereria taũni-inĩ ya Embu kũrĩa mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z yacũngĩrĩirie gũcinwo kwa wabici ya gavana na ngari 15 iria nĩ hamwe na ya mwandĩki wa mohoro wa kameme kayo ka mũingĩ mwena ũcio wa Embu. Rĩu gavana Cecily Mbarire nĩ ambĩrĩirie kunanĩra njũng'wa na ikundi itiganĩte akĩambĩrĩria na atwarithia a nduthi cia bodaboda. Mashare Mohamed nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩ unanĩire njũng'wa na makĩria ma atwarithia bodaboda 700 kuma taũni-inĩ ya Embu na kũmũria matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ atongoria siasa arĩa marenda kũhukia ũtongoria wake. Na nĩngĩce siasa nĩ nyingĩ nĩ mũgũtonyererwo na siasa tondũ kũrarigwo rĩu mwarwa nyitagia ngĩbota mbũndai angathia thira Ruto manyogore matikaranĩrie. Gavana nĩ ũraire milioni cienyu ithano mũgauka kuanguka na mimi end of program. Mbarire makĩrĩkanĩra na atwarithia acio atĩ thirikari yake nĩ ĩkũmateithĩrĩria kũhingũra sacco kũrĩa marĩigaga mĩthithũ yao. Na mewe bata ya gũkorwo wĩ sacco rĩ tondũ wĩ sacco rĩ first of all interest rate nĩ tũkũmiga level ĩrĩa tũgwĩtĩkanĩria. Gavana akĩmoria matigatigwo na thutha harĩ mũbango mwerũ wa kandi cia NHIF nĩguo kũmenyerera ũgima wao wa mwĩrĩ. I want you people to be cushioned through a health insurance. Eno social health insurance ĩrambĩrĩirio nĩ President Ruto tondũ nĩ tũrauma NHIF tũkathiĩ no ĩngĩ na nĩ tũragwĩthia mbeca cia insurance from 500 to 300. Nĩngĩruta nuthu na wũrute nuthu githĩ tũtisawa. Ngĩribotera kameme kayo ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Nĩtũhũndũke gũkũ gĩcuka gĩkundi kĩa atumia a Nyakenyua kuma itũra-inĩ rĩa Kĩamaiko gũkũ Nairobi nĩ maracakaya ũteti ũtarĩ na kĩguni ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka gũkũ bũrũri-inĩ makĩhoya atongoria a kĩũteti mahĩmbĩrie ũtungata kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ithenya-inĩ rĩa gwĩkuruhania na ũteti wa mbũkĩrĩra gwata rũmena.
guku gicuka tuhungagirwo ni DM Mwaganu wa Gacara magitongoria ni wende Njeri wa Gĩtaũ ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa atimia Nyakenyua na arĩa nĩ waramatia gĩthĩnjĩro kĩrĩ ngumo gĩa kĩama iko gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathare gũkũ Nairobi. Atimia aya nĩ mathingatĩte atongoria na ateti mateanĩrio ũteti ũtarĩ na kĩguni ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka bũrũri-inĩ na ithenya-inĩ rĩu mahĩmbĩrie kwamba gũtungatĩra Akenya matekũrongoreria mwaka ũrĩa wĩragwo wa hitino ũrĩa ũtoĩkaine rũciũ rwaguo. Ona mĩario ĩrĩa roima tũnua twao nĩ aratũma wone nginya macukuru-inĩ nginya mĩciĩ-inĩ kwĩna thĩna. Koguo nĩ tũroria atongoria arĩa me thirikari-inĩ ona arĩa me opposition nĩ matuĩke role model kũrĩ ithuĩ na kũrĩ ciana citũ, tondũ na nĩ tũrarigwo nĩ atũkũrora igũrũ. Wathiĩ nginya kũrĩ atongoria atumia ciugo nĩ cia wagathoni, ciugo nĩ cia kũhũrithania, mũtongoria karuma ũrĩa ũngĩ mũra expect atĩa na ithuĩ marakanio wothe no ithuĩ magacoka meki atĩa makore kari twatigaria mĩaka igana 83 rĩu koguo nĩ wega mambe mamenye kĩrĩa kĩamatwarire na kĩrĩa gĩatũmire macagũ. Marĩtio marĩ itũũra-inĩ rĩa Rũirũ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ũmwe wa ambĩrĩria gĩthĩnjĩro kĩu mũtimia ũkũrĩkanĩte ta Mĩrĩ wa Njiko wa Mũthua. Tũgũkĩte gũtĩa na kumagaria ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩa Nyakenyua kĩa mũngano tumia wĩtagwo Mĩrĩ wa Njiko wa Mũthua. Kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie ona rĩrĩa gĩacokire kũgĩa thogothogo nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere arĩa makoretwo magĩkĩrũĩrĩra mũno igũrũ rĩa kuuga gĩtikendio na nĩgetha gĩgateithia njiarwa citũ. Na mĩaka 92 taniĩ nĩ njũĩ nĩ ũhete kĩrĩra kĩingĩ mũno. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Ngũhũndũka na mohoro mangĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 irĩ cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwako wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũngũ Men na Mũthee Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩkĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najiba dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Boost ya Mwago leo ni 4 times stronger. Right, I tell you dozi ya Mwago ni 4 times stronger. Tugacokeria Ngai ngatho muthenya wa ũmũthĩ nĩ atuhete at real TB, a legend. In fact, we don't tumwitire a legend, and indeed he is a legend. Twina Joseph Wainaina wa Mbũgua, usanini ukamwita Wainaina wa Kĩandege. Kũrĩ kũndũ kũrĩ kinya tumwite na bandi yake. Tũgũthiĩ o kahora nginya rĩrĩa tũrĩ kinya rũgano-inĩ kũu guothe, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ rũgano rũu aratũhe ona ũngĩrwetha mĩtambo-inĩ ndũngĩruona ũkũrũiguĩra o haha. Ndianaigua kũndũ anagweta maũndũ mamwe ndĩraigua kĩgweta nĩ tondũ nĩ arenda we wĩ harĩa ũrathiĩ gwetha rahari ciaku mĩena ĩrĩkũ kana ũgeka atĩa, we wĩ mwako-inĩ arĩ wa saiti, we ũrenda kwanjia kaũndũ nĩ ũgũkorwo ũkĩthoma na rũgano rwa Joseph Wainaina wa Kĩandege. No mbere ĩyo nĩ ndĩrenda gũkwĩrĩra mabati mega ma Omega Mabati nĩ marakorwo magĩgũteithĩrĩria mũno rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩgita nyũmba yaku. Nĩ mabati top notch. Korwo we ũkwenda ku upgrade nyũmba yaku etia Omega Mabati, nawe wakorwo ona ũrenda kũrĩha gwaka nyũmba commercial residential, mabati nĩ ma Omega. Nĩ tũhũrire Mr. Omega waigua gĩkwĩra mena special package ya makabuni, mabati ũngĩaka na makabuni, kanitha, mathukuru, you know. Na Omega Mabati magakwĩra atĩ mena guarantee
warranty ya 15 years matigocenjia rangi kwĩ riũa ona kana kwĩ mbura na no wega gũkwĩra mena mabati ma Omega Box Profile, Omega Corrugated, Omega Romantel, hamwe na Omega Versatile gauge 28 na gauge 30 na nĩ marangi mwanya mwanya. Ningĩ reke ngũre mena Regis, kwina valleys, gutters, badge boxes, crippled sheets ya marangi matiganite, accessories na mishumari ratwarana na mafati uria mahana. Mathora ni affordable na wagura mafati ugatwarerwo nginya haria ukwenda nigetha kioneki gĩaku gĩa kũgita kĩgacĩre. Omega Mabati Factory mekaga customization ya mafati, uguo ni ukurengerwo mafati kuringana gĩthimi kĩrĩa ukwenda. Na iko Wĩrũ, Kiambu, Thika, Utawala, Ruai, Murang'a, Naivasha, Embu na Nyuki, Mount Kenya yothe, Rift Valley kwina mafati ma Omega Mabati. Oniodo horo makiria na waranerie na Omega Mabati Factory kuhitukira Facebook page yao ni Omega Mabati Factory Official, kana uhure na beno 0715 33 44 44. WhatsApp yao ni 0715 33 44 44. Gĩtuanja kainjire gĩte gũkũ gwakuri rũru rwaku rũtia gĩthakara mũno mũri ĩno ĩkĩrĩ hakuhĩ gwĩtia ndume nĩ ĩraciarirwo rĩu mũthenya ũngĩ. Kĩmenyi ĩno ĩgĩciaranĩirwo nĩ ĩrĩa yaku yakwa nĩ gũte ndingĩonana na ĩno yaku karĩ kiura he rũru rwaku kuma ndatuma ndũgũ na cumbũ wa Vital rũru rwakwa rũtuĩkĩte kĩrorerwa he ona tondũ njĩtagwo Kĩmenyi cia Vital ndiũĩ tahe icio mũrĩmi wenda rũru kĩrorerwa na rũgũkũhe maciaro tuma ndũgũ na cumbũ wa mahiũ wa Vital. Kwena Vital maziwa ni ũndũ wa ng'ombe ĩrakamwo, Vital Ndama ni ũndũ wa njaũ yaku, Vital Joto ni ũndũ wa kũhotithia ng'ombe yaku kwenda ndume narua na mĩtũkĩ, na Vital Dry ni ũndũ wa ng'ombe ĩna ihu nĩguo ĩgũciarĩre njaũ ĩna mayũ. Vital nĩ rĩtwa rĩa kwĩhokaga ũrĩithi-inĩ wa mahiũ na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ akenerera maciaro kuma ũhĩ-inĩ wake. Think healthy, think happy, think Vital. Na ndagĩka 13 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College ĩtambũrĩkanĩte ũthominĩri-inĩ wa practical skills gũtigĩrĩra mũrutwo nĩegwatĩra ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ kothi-inĩ cia certificate na diploma. Mũrutwo wothe ũrarĩkirie form 4 ena mweke wa gũthomera hotel and catering, hair and beauty, automotive engineering, fashion and design. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Thika, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole. Vimone 0707 490 390. Our website ne www.petansinstitute.ac.ke. Right, thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũcokererie na njorua itũ ya kothi Joseph Wainaina wa Mbũgua marĩtwa make marĩa me kĩbande-inĩ wĩini-inĩ ũkamwĩta Joseph Wainaina wa Kĩandege na nĩ wakiuga kũu nĩkuo akiumĩte. Thank you so much. Rĩu nĩ twacokereria Wainaina witũ baba witũ inde haha kazi ũyũ wa kũrĩa Nyandarua rĩu nĩ nyamũ nĩ kĩrire watigana na maĩ nĩ wageithĩka thirĩte rĩu twacoka harĩa gakari-inĩ nĩ inyuĩ mwetereirwo nĩ ũndũ wa ndaci. Nĩ ũraririkana ndanyita nĩ tũkugĩte atĩrĩ nĩ harĩ tũkari twĩtagwo twandĩkagwo factual films twarehaga thinema. Rĩu gakari kau nĩ gakinyaga gatene gakambĩrĩria kũhũra nyĩmbo nĩgetha andũ mamenye nĩ gokire. Nĩ waigua rĩu njamba ĩno yakwa nayo ĩnyitĩte nĩgetha rĩu ĩkĩnyũmĩrĩrie tũhote gũkinya matatũ-inĩ. Tũtanakinya matatũ-inĩ ngĩigua gakari kau gakĩina nyĩmbo harĩa kĩharo. Rĩu niĩ ngĩigua atĩrĩrĩ nyĩmbo icio nĩ ciagĩra mũno na nĩho ngũthiĩ. Ngĩgucio nĩ mũgambo ũcio nĩ ũreciria nĩ rwainaga rwa Julia Rusi. Ngĩgucio nĩ mũgambo ũcio ngĩthiĩ Kĩnyoho. Ndakinya ho rĩ njamba iria ciarĩ hau ikĩndora. Ndĩrakwĩra ngiuga rĩu niĩ nĩ niĩ Michael Jackson. Rĩu Michael Jackson rĩ ainaga nyĩmbo ciake ciĩtagwo break dance. Nainaga agĩka ũguo moko footwork. Niĩ ndambĩrĩria gwĩka ũguo ndiemenyire rĩngĩ. Njamba ikĩhoria nĩ ndaiguire ta ndakua. Ngai ndigũkũhitha. Nĩ nyamũ ĩkũire. Rĩrĩa ndanjia gũtambũrũka ũguo nĩ ũndũ wa rwĩmbo nao mahori. Ndonire nduma.
Riu ni ndacokire kunyitwo ndamba ĩngĩ ĩmwe ya arĩa riu twathiaga nao ri ndaci makĩrwo atĩrĩrĩ Joseli nĩ arwari nake mwanake ũrĩa wanyitĩrĩire rĩ ateng'erire athiĩ thibitarĩ gwĩciria ũrĩa ekũnjethera tũtawa no arakinya harĩa raini-inĩ akinya mũrango wa kũingĩra rĩ agacoka thutha akarigwo kuga nĩ yake njamba ĩyo ĩkĩhuria na kwayo kwarĩ o hakuhĩ ĩgĩkĩndwara kamwana twarĩ nako rĩ kũrĩa gathingira rĩ niko kamwĩrire nĩ kĩna nĩ wĩkĩte ona gakiuga rĩu karia gagĩteng'ererwo rĩu ndĩrenda gũkwĩra ũhoro ũcio tũrawaria atĩrĩrĩ tũheretie itherũ nyamũ icio ti njega o ĩrĩa we ũrahũthĩra ũmũthĩ geria mũno mũno ũtigane nayo tondũ niĩ nĩ mwathani wandeithirie manake marĩa mekĩkire hau ũguo rĩ mũraika agĩũka nĩgetha ateithie we nina ndagakue nĩgetha arie ũguo ararie ũmũthĩ rĩu njamba ĩyo yaheirwo ũgĩ na ũmenyo ĩgĩkũhe karia ũreciria gekũgera kũngĩnyitithanirie magego ngĩrĩ hakuhĩ kũgũrũka kana gũkua Ngai niĩ nĩkĩ hĩndĩ ĩyo kĩangucagia atĩ rĩu nĩgetha hote kũhũra ngita ta Bob Marley ũrimũ mwathani nĩahonokirie hau nĩ rũgano rũnene mũno rũrũ koguo we mwanake kana mũirĩtu ũreciria atĩ nyamũ icio nĩ njega mũno nĩ ũkũigua wega na nĩ ũkũigua mahaĩrĩ macio ũrenda no he handũ ũkageria rĩu kuga nĩ ũgũtiga kũreme angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ ageragia gũtiga thigara na nĩ ikũmũraga rĩ na nĩ ũrera andũ nĩ ikũmũraga akaremwo rĩ ũreciria atĩa nĩ twakiuma hau rĩu iria nĩ rĩacukithia nyamũ nĩ yacuka nĩ wokĩra rĩu kĩnyamũ nĩ kĩagwa rĩu nĩ ũgũthiĩ ndaci matatũ ĩrĩ o stage kana nĩ thire tũtingĩtigwo amwe makĩrĩ hau na ndereba nĩ ũmwe nĩ cambĩki witũ no agĩtũtige ndangĩmũtiga nĩ arenda gũka ndaci rĩu nĩ twagĩthire no rĩu rĩ nĩ mamenya na tondũ ndĩraigua kamũng'aro nginya ga thigara rĩ ngĩthiĩ gũcaria thigara he mũndũ thutha wakwa arorota mũndũ wa nduka akamwĩra ndũkamũnengere kamuonia mũtwe wakwa ti sawa ikenderio ngarigwo atĩrĩrĩ kaya andũ arĩa othe marendia thigara gũkũ marakĩrega kũnyenderia nĩkĩ mamenya he mũndũ thutha wakwa ũrĩte thutha tondũ nĩ mamenyaga ningĩ ndagucia gathigara nĩ yakĩarahũka na nĩ ndakĩrwara rĩu rĩ nĩ twathire kũrĩa tũkĩina na gũkĩagĩra rĩu nĩ rĩa kerĩ yahĩtĩria nĩ ũgũtiga nĩ ngũtiga no nĩ we handũ harakinya ũkona nĩ yakĩgucio mũno nawe ũkauga atĩrĩrĩ ndĩkĩrĩ o mũndũ rũme na aya kwĩ hĩndĩ ya karĩ araika watararwara aya karĩ araika rĩu nĩ kũrĩ mwĩrĩ ũtangĩtiria nyamũ ĩyo na tugire atĩrĩrĩ andũ arĩa amwe wonaga barabara makĩrogota maratathi maiguaga makĩarĩrio eciragia icio nĩ mbia kana ageciria nĩ indo cia bata nguo icio wonaga akĩoha rĩngĩ eciragia nĩ tai kana ageciria nĩ kĩndũ kĩega kana ageciria nĩ nguo ya gũgũtũma ũtuĩke smart toguo ũhana no nĩ gũkũ gwathũkire mũndũ ũcio akaga kwĩhoka we mwene akaga kwĩhokwo nĩ aciari akaga kwĩhokwo nĩ bũrũri na nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra andũ ĩni rĩu ndĩrari ũguo ngĩkanania rĩu rĩ ndaci nĩ yagĩra na nĩ twagĩcoka o mũtũrĩre-inĩ o kũrĩa thubukia na kũrĩa thubukia ndũrũ ranjĩra ũraruta wĩra ũrĩkũ tondũ nĩ ũnyitanĩire na andũ a mbaũ ũcio nĩ mwega nĩ mũnene hĩndĩ ĩyo nĩ kũrainwo nĩ harĩ anake mokire makĩina mũno ĩni makĩina mũno magĩtũgũrũkia mũno metagwo Simon Kĩhara na Timon Aburu na makĩina nginya ũkaigua pana mũkĩgũrũka nĩ harĩ handũ ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ mũthuri watumaga iratũ kũu thubukia twathiĩ hau tondũ nĩ arĩ na kĩrĩra kĩingĩ mũno rĩ agatũra rĩu tondũ nyonaga inyuĩ nĩ mũrahũra ngita gũkũ rĩ mũciragia ngita ihũragwo oro ũguo andũ acio makoragwo marĩ arũkie ngaĩ makoragwo marĩ arute ngaĩ niĩ nĩ ndendire kũhakikica ũguo ũrutwo ngaĩ njũke Nairobi kamũru karĩa kainaga piũ mũno rĩ kangenagia mũno rĩ nĩ kamwana getagwo Timon Aburu menya rĩu ũcio ngũmũcaria nginya ndĩmuone na nĩ ndokire nginya Nairobi ĩno
ngĩthiĩ harĩa Koinange ĩrĩa ya Riverside na harĩa no amĩona akĩanda kũrĩa ngari cia Mũrang'a harĩ nduka ĩho yetagwo ya Wawerũ tondũ nĩho nderitwo ũngĩkĩona Timono ũmũrie hau ngĩrwo aca Timono ngĩenda kũmuona ndũthiĩ Thĩka ũrie nduka-inĩ o teno na nĩ mangĩthiĩ Thĩka ikara Wawerũ mũrarĩra mwanake wĩtagwo Timono Mbũrũ Timono ndegũikara nĩ egũka hũra raundi ũke o hĩndĩ ndauma ũguo rĩ mũthuri ũrĩa ningĩ akĩnjĩta ũyũ Timo Timo na woka nĩ kandengethwo Waithaka Mboce Waithaka Mboce nĩ woka na nĩ mandaro akona njamba ici nĩ thaka nĩ thaka Waithaka Mboce Waithaka akĩnjĩra Timo na rĩ tũkũmuona nĩ egũka ũka tũthiĩ handũ akĩndwara handũ tũkĩhurũka na nĩ matũikaikara Timo na agĩũka kamwana ka brown gathaka niĩ nyendaga rĩu andũ taya nĩ meciria makwa macaragia nĩ nĩ kĩndĩracaria ndĩramarora haha kana he mũndũ mũteme akarutwo ngaĩ o gatheka rĩa gakaira tũkakwĩrira no nginya njĩkĩre ũira ngĩrora ngĩona hatirĩ tiarute ngaĩ ngĩmenya basi no ngaina orĩmwe nĩtũranire nao na ngĩkĩmera nyendaga kũina ndarĩ na nyĩmbo igĩrĩ nyandĩkĩte maratathi-inĩ na rũgano rũu nĩ ndĩrarwarĩtie handũ ndĩrahutĩtie hanini ithuĩ tũhingũrĩrwo wothe no nĩ hatigagio nĩ heragwo ũtigĩrie kĩrĩa rĩu rĩ Timo na makĩnjĩra no ũine nyĩmbo ici nĩ ũkũina ciakĩrĩ maratathi-inĩ nĩ ũĩ rũmwe rwarĩ ithe wa Agata no ndiainire kĩrora ũguo kĩrora na ngĩmenya nĩ njiguaga nyĩmbo ndĩciagwo niĩ ndikũina mwĩrorere ciugo no kamũgambo ndikũrekia tũgĩcoka tũgĩtigana nao hĩndĩ ĩyo nĩ 86 akoti 86 nĩ 87 hau ũguo mĩaka-inĩ ĩyo nĩwona no ndĩrageria rĩu ũreciria ũini ndakĩambĩrĩirie rĩ we akorwo ũcio ti ũini that's about 40 something years ago rĩu rĩ niĩ nĩ ndacoka kũrĩa Sufukia na ndathiĩ na mbere na kwandĩka tondũ ndahũra mũhũri atĩrĩrĩ Ngai tiathenje Ngai tondũ ndaiguaga atĩ no harũkio kahiũ haha angĩhĩtia hutie mũmero nĩ ndaiguaga guoya mũno no rĩu ndagĩa na ũmĩrĩru wa atĩrĩrĩ no mũndũ no akĩine ona we ũiguaga ũkĩmakamakio nĩ maũndũ atĩ aini mahana akorwo nĩ ũraigua wĩna kĩheo taina biũ na ndũkaine nyĩmbo ciene wĩne biũ akorwo nĩ ũkwenda kũina rwa mũndũ thiĩ ũmũhoe rĩu niĩ ndagĩcoka kũrĩa rĩ ngĩgĩa na kĩo gĩa gũkĩandĩka nyĩmbo ngĩoya thani ĩngĩ ya mũndũ wĩtagwo mũtigairĩ Joseph Kamaru ngĩkĩoya na ngĩthiĩ post office nĩkuo twahũragĩra thimũ tondũ gũtiakĩrĩ thimũ hĩndĩ ĩyo ta ici twĩnacio ngĩhũra thimũ operator nĩwe ũkũhũra kairĩtu nĩko ndakorire agĩkĩhũra kwa mũthee ngĩmũria ndĩraria na Joseph Kamaru nĩwe ũkuga atĩa maitũ haha he mwanake ũrenda kwaria nawe mũrehe ngĩmũria rĩu wĩ mwega njĩtagwo na ndĩna nyĩmbo rĩu ndĩrenda ũnyonie kana ũnjĩre nĩ atĩa ngwĩka Kamaru arĩ story akĩnjĩra niĩ ndĩna rwĩmbo rũmata mũno wĩkũ ndĩ Thubukia nĩ kũraihu na Nyahururu aca ũgoka mweri cigana ũna ũke na ũke na nyĩmbo icio twarie tũrĩkanĩre njigue tũteithanie ngĩkĩra mũtwe ndĩti icio ndaciĩ gĩkinya ngĩthiĩ atĩ ngĩmũkora nĩ akinya ndakinyĩte tene tũtikĩrĩ na njamba imwe ici tũhũraga wa ndĩndĩ nacio gũkũ na nĩ iranuma mũno ikanjĩra atĩrĩrĩ kuma mũthenya ũrĩa we nĩ wagũrũkire ũrenda gũtwĩra rĩu nĩ Kamaru ũgwĩtĩte we kuma kamũthenya ũrĩa twakũheire iria kĩongo gĩtiacokire na nĩ tũgũgũtwara nĩgetha kwahĩtana tũkorwo tũrĩ aira na nĩma makĩona nĩ ndathiĩ gakari-inĩ ngĩringaringa ahingĩte gatirica mararĩte Nyĩrĩ rĩu magagĩkoma mũthenya makinya Nyahururu hwaĩ-inĩ ndarũthĩrĩrie ngĩona nĩ mbeca aratara atĩ ngĩigua wega ngĩmenya koguo rwĩmbo no rũtume mũndũ atare mbeca ta icio iratarwo harĩa ngari-inĩ wamenya rĩu nĩ ndanjia kũgĩa na hinya akĩikũrũkia gacicio hani akĩnjĩra mwanake ũkwenda atĩa ngĩmwĩra nĩ niĩ mwanake ũrĩa wakũhũrĩire thimũ ũkĩmwĩra mũcemanie gũkũ atĩ wĩna ndaci wĩna rwĩmbo njeterera hanini akĩambatia gacicio njamba ciakwa to irona makĩnjĩrĩria tũtikwĩraga ũgũrũki ũcio waku ũtigage nĩguona rĩu nĩwaingatwo ngĩmera etererai anjĩra njeterere mũthee agĩũka
kenyita kiande ureciria ndiraigua atia nyitite kiande ni muini uria munene Kenya na hindi iyo niwe makoretwo mathii na muthe Moi Jomo Moi Japan makoretwo mathii na magacoka na muthe akaina rwimbo rwetagwa safari ya Japan sijui kana uri waruigwa ni thire tware akereti kuria rucio akire Moi ni munene akunyitite kiande ureciria atia riu ri agikinjira ukatuthia ndwara kantini ni na hau akijuria wajiraga atia kimutariria kayo ni favor akinjira atiri ugoka Januari 1 na mwedithemba twari November ugoka Januari 1 twari uhoro ucio na ni uraigua mutwe waku tawe na nyimbo ingi tondu riu tureciria atiriri akijuria uguo ureciria na kia kwambe hariu kamataraki maka muno matikeinainire riu tugicoka akinjira ugoka na wina ugukena nyimbo ta 6 nigetha tondu ni thani riu cirarengwo na ni turathi ugu tukaiuria kaseti na kaseti irakorwo ya nyimbo 14 koguo ugoka na nyimbo nyingi wikire ga kaseti ni nigetha tukahota guthura iria njega na kwahoteka tuine ciothe uine kaseti imwe ngeigua wega ndakigua gacieho mutwe ucio ni ngai yes andu mumite kuraya uraigua hau tari hakuhi aiu ndirakimaka anake akoma kinjira atiriri ni twetikia ucio ni mama wanyu gutiri hindi mungikara hau uguo mwari uguo uguo ratwira ucio no akorirwo enko wanyu tamatigetekia ihinda ni riagikinyire ndu ndaci ni yagithirire na kindwara haria gate-ini ngihurwo muhuri hindi ni muhuri wa hura uingire ndaci kare hiyo mugeni wakwa ureciria ndiraigua ati acio ngimera ri hai mutirauga ndago kiongo tikiega Januari gikinya nie ngigiuka riu nduka yake ndia kimiui andoririe no uri ona tubeca twa fare watigo kure no uraruta wira uyu utaragwetera kuria no uraruta ndukanage mbia muhuko we mwanake ndukanage mbeca muhuko kare ki ureka kuria ndukeiguaga mwanake muiritu mwega hitukagira hari mugieki no ndungimwariria tondu nduri kindu yes riu anake mucarie mbia nakio iki okire we nakio ukomiriria na utige kuhuthira na wana haho ri nigetha uke gwika maru ri mwanake urakuhiriria muini uri uracera na Moi nginya Japan araruta wira uri kuhindi yo that particular time niki kiratumukinyira hau tondu ndirenda ndinakio gia kwenda kumenya muno ariko yaoyaga baba nigukwira ndi wira wa goro ni mwega wira uracemania na andu aingi wira wa thoko ti wa thoko na no thoko riu ri ucio no uri njira ni to ngukwira aya no ka Nairobi hau ndukariganirwo erekenya ndike haha subukia hau no uri njira uyu uroka agakinyira nigetha mundu wi hau ureira koiga atiriri riu ni ngakinyira gatonye atia na nyendagia thuiti ni hataga cioro ngakinyira muini wetagwo Saminduri andu aria me thubukia ri andu aria me subukia ni Moi muthuri ucio etagwo Kimaru ri etagwo John Kimaru yes ithetagwo Kihara ari mai neighbor kuria kiandege nari na ithei cia mutu ni ndari ku ithei-ini riu hau ni uracemania na atumia thaka iritu thaka riu uracemania na andu aingi bagethia mutu yes wira ucio niguo ndarutaga koguo korwo ni utheaga akoro yara no we menya ni uracemania na andu nginya thaka uruta wira na imagine githei kiarurumaga ngaigua sound ya rwimbo ngai riu yo tivangi ndarumia hendu ruguo ya githei uguo kiaruruma nie ngithira andu haria ndiraigua rwimbo sound cia music uguo reke tume hau wow riu ri ni ndoka Nairobi ni waiganira riu ni ndaiganira na guku githei giki tondu iga kwina andu ni wonire mundu kana uri okamwana riu nyina wa mbugua ngukimuruta kuu Sera Wanjiku wa haria ari riu ageithike nyina wa mbugua egugiuka agakira airitu aria othe ndanona kuu githei-ini riu urauga atia mwitu ucio ni wamenya uria hanaga we ni wamenya uria ndekire tondu hakiri atumia akuru na riu ni ndona uyu ri riu hihi auma kuna ndiri ndamuona ndaregire na change nigetha oke rucio ngimwira change weterere ti oke rucio nigetha andu mathirathire riu ngirore kana ngukiona kanya ga guikia mbuthi riu ri
ihinda riu no riagikinyire mutumia wakwa tuonanirie uguo by the way Githii-ini giki na nĩ twaikarire mũngĩkahikania ĩni koguo na rĩu no gĩũka gwĩka marũndũ rĩu ũramũhikia ndamũhikĩtie hea ndamũhikĩtie ndũrĩ kau nĩ wanyita hĩndĩ tuonana nake 86 na ndamũhikirie 87 mwico-inĩ nĩ wahurũkĩrĩra nona tũkĩrĩ nake no tũrarie koguo mũtigatengerere maũndũ no aroka Githii-ini nĩ ũguo ũkona kana nĩ ũkuona ũngĩ na kwanza nĩ ahĩngĩcĩkaga mũno tondũ rĩu rĩngĩ nĩ okaga ndũĩ nĩ aroka gũkĩhũra nguo okaga agĩkora nĩ hĩndĩ ndĩreka tizi na ngita ma practice makwa akaruga irio hau akahũra nguo kĩanĩka cai akahiũhia rĩngĩ na rĩngĩ akanjĩra nĩkĩ ndũranyua cai ngamwĩra nĩ tizi haha ndĩreka akanjĩra nĩ mũĩ ũragamba tingitingi na ndĩrĩ ũndũ ũrauga agakorwo kwĩna ũndũ ũngĩ ũnjĩre wanyita rĩu ũgũrũki wa ngita nĩ akĩmenire atĩrĩrĩ ndambĩrĩirie tene to date nĩwe wĩkuo ĩni itakĩrĩ ndahikio ngĩ nĩwe wĩkuo na twĩna ciana nyingĩ majunia ndĩguka wa ciana 5 thaa ici no ndakĩrĩ yake aga gũkĩũra nĩ tũgũka hau reke tũcoke harĩa nĩ wakũra nĩ watoneka marũ Januari ĩni ndagĩũka ndoka harĩ ndakĩmũkora City Sound yakĩrĩ haha River Road ngĩingĩra hau mwarĩ nĩwe warĩ hetagwo Ciro mũirĩtu warĩ mwega mũno ngĩikara hau ndakinyĩte thaa 3 tondũ ndokĩte na ngari ya mbere kuma Nyahururu haicĩrĩ Nyahururu ngĩikara hau nĩ wamenya ndamuonaga thaa 8 nĩguo ndamuonaga nĩguo aroka ĩni athuri marakĩingĩra hau ngĩigua ũcio nĩ Rũgwĩti akaingĩra akaikara akaigua ũcio nĩ fulani akakĩingĩra makareherwo gacai kahũa kĩ hau ngĩona nĩ gũgũtuka agĩtua kuma ngĩmũgucia igoti ngĩmũra rĩu nĩ niĩ mwanake ũrĩa nĩ niĩ mwanake ũrĩa mwanake ũrĩkũ twarĩtie atĩa confidence wĩtũme confidence athiĩ gwĩka atĩa na Nyahururu ti haha na gũkũ ndũrĩ na gwa gũkoma ndũrĩ mũndũ ũĩ agĩkũria nĩ ũtwarĩtie atĩa ngĩkĩmũririkania agĩgĩcoka wabici akĩnjũria nĩ wokanaga kaseti kau ndĩnako haha akĩharũkia gũtiakĩrĩ na macini nene gatĩ gake karĩ ota gaka nĩ kathiũrũrũkaga agĩkĩra headphone ta ici akĩhihinya play hagĩkinya karwĩmbo kangĩ akoya magũrũ igũrũ akauga kau rĩu nĩ kega rĩu niĩ ndiraigua ngarigwo rĩu kau kahĩtũkio rĩ nĩ karĩkũ kau kahĩtũkio nĩ mũini ũyũ rĩ nĩ karĩkũ akĩnjĩra we thiĩ ũgoka rĩrĩ ũgoka o Thursday anjĩra na nĩ Nairobi na wacoka na kũrĩa Thubukia na wacoka harĩa Githii-inĩ gitu na nĩ ngũkĩrĩte nyina wa Mbũgua ndathiĩ gũcemania na mũini ũrĩa mũnene ngwĩciria gũgĩkinya Mande nĩ ngakorwo ndĩna nyĩmbo njerũ rĩu ũrathikĩrĩria ndũgakue ngoro tondũ yakwa yakuĩte ngakinyĩrĩre hakuhĩ gũikia thari no ndĩ oho nĩ niĩ ndĩrario mũno no wamenya gwake ndaikarire mĩeri 3 hakuhĩ ona nĩ 6 akwĩraga thiĩ kwa mũthee wathiĩ wakaribicagwo wega agakwĩra rĩu werĩ he karũmbo ndĩrandĩka haha korwo nĩ rwaku rũrũ ũngĩandĩka atĩa tongerera hau tũgaikara hau agetia kahũa ũkamuongerera no age kuongerera aca agakwĩra ũgoka Thursday ũgoka Thursday ũguo ũkamũkora ena rũngĩ ũguo ati nĩ nyiki nĩ aingĩ twagĩũkaga hau nĩ aingĩ twokaga hau tondũ hĩndĩ ĩyo kũu rĩ andũ arĩa mainaga tondũ nĩ nderagwo rĩngĩ nyambate kũu igũrũ kũrĩa gwekagĩrwo practice arĩ na nyũmba njega mũno ya practice ndakoraga andũ metagwo Njora Mũkĩirũ Tigairĩ na ndakoraga Watĩira Waitherero nĩ ũmũĩ Sombad rĩu arĩa othe ũiguaga top cream rĩu ndakĩmonagĩra hau ũguo na ngona aya nĩ arĩa ndonete Nyahururu rĩrĩa ndaciokĩtwo ĩni ngamona ngakĩona kweri ndikĩrĩ gũkũ no ciakwa kaigakiuma rĩ igakinyũrũrwo rĩ tondũ nĩ aranjĩra nyambate kũu rĩ na ndamerĩte mandeithie mahũre ciakwa rĩ na arakwĩra wongerere tũraini rwake rĩ ndakinya kũu kwanza amwe makanjũria we ni nani umeingiaje hapa na ukikuta watu wakiwa uji tondũ nĩmehohaga rĩrĩ
Nebo cia muthenya we ciarĩ cia kĩrĩa. Nĩyo haga macuka magĩka practice. Ũingĩrĩte kũu rĩ. Ngakĩgoromokerwo ngakira. Oi. Nĩndaikarire. Kinya ngĩciria rĩu rĩ. Niĩ nĩngũinũka. Ndikwenda ũhoro ũyũ rĩngĩ. Ndĩna mũtumia eciragia ndĩkũ. Tũbeca tũrĩa ndarĩ natuo rĩ nĩtwathirire. Ũrakoma kũ kwanja tondũ wĩ gũkũ? Mathĩna macio nĩ maingĩ. Nyitĩrĩra hau. Mau nĩ mũtũrenda Technical College School of Engineering. Gũkũ mũrutwo aregwatĩra technical skills thĩinĩ wa vehicle technology, electric engine, VVTI, diesel and petrol injection EFI, electrical wiring and equipment. Na agathomera kothi ya plumbing and pipe fitting, electrical installation, solar and CCTV installation. Arutwo nĩ methagĩrwo attachment, hostels ciekuo na well secured na nĩ kũrĩ wifi. Tũcerere Kiambu Peters Plaza, Limuru, Thika, Naikuru, Ruiru, Githurai 45 na Kayole. Intake nĩ rathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0707 490 390. This season, the ultimate football experience. Overspending, nil. Monthly fees, none. Financial stress, nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. All right, CBK na muthurio gwitwo Kamau Athugi akageithika ekuria governor CBK. Turi hau ongenda rugambi rwega rwa thimo we Alvan Kinyua to ni urakenio muno ni rugano rwa muthurio gwitwo Wainaina wa Kiandege. Tumande mwa enkore 23175 Jorua yako the Joseph Wainaina wa Kiandege. Yes. Aterere riu mbeca nĩ ithirire oye pia nĩ ithirire uracoka ku ndeka ũguo ithe ndikwĩrire ngĩciarĩirwo Matathia he mwanake wa gwitũ Nyahururu warutaga wĩra na hau haha hetagwo buruburu na buruburu yo na haha he gatura keho getagwo Chojo ndaigweka wega riu riu ni uraigweka wega sawa twaragia eciria gukuigana mwena ona no ige gite uguo na mwena nigetha ikare comfortable very good sawa ni hega riu ni hega ni wega riu mwanake ucio etagwo Gĩcia wa Mũng'eng'u na harĩa ari ageithike ni andeithagia muno riu ni ndambataga kunga kirara kuu na tondu we ari wira ri na mbia ciakwa ni thirire ri no muhaka wi mundurume ugikoma kwa mundurume ungi ucio ti nyukwa na ti thogu onawe umenye uria ugwika nigetha ngima ya hwaini onawe ukanyitaga itemi ukagura riu ni ndatiraga rimwe guka Nairobi ngagithii barua nigetha onani mutu wakwa urio nyumba iyo wanyita riu wiguko ni uguthii barua uguthire ku mwako-ini kana miako-ini ugithii ukangethia ku tondu nduraturwo ni mwiriri akoni kuoya mahiga megukioywo uigirire haria tondu Nairobi uri giukona tigiti ona na akorwo ni urahetwo tigiti ni mundu ri na ringi ukamukomba ri ndi ndukubatara gukimucokeria riu ngukiugaga ni andeithagia muno very good guku Nairobi ri mikawa-ini riria wina mbeca ukinyua cai wiguithanie na andu he mukawa wetagwo Kiru haria stage ya ngari cio thaya he mukawa wi hau wetagwo Kiru he njamba ciarĩ hau ciarutaga wira wa gukanda mandathi na kuruga riu tukinyua hau tukimenyana kuoma muno ndameraga na umuthi haria ukugwa ni hongo kugwa akajira ndukamake wona kwa hingwo ri we wike atia we uke tugikanda mandathi rũcinĩ ukorwo wĩ gũkũ na niĩ ngakanda ngamateithie gũkanda hĩndĩ ĩyo tũkehotora kĩrĩa tũngĩhotora gacati gakwa ngahũra tondu no mũhaka ndĩrĩkiumĩra ge gatheru ngahũra ngacuria harĩa maracuria maũvarũ mao gakoma rĩu niĩ ndakoragwo ndĩ smart no ndũngĩmenya mathĩna marĩa ndĩna wĩ namo Wainaina umĩte hau yes wanyita
riu ndagikomaga uguo na ringi ni gukuma eni mwene mukawaga ukariwa gakenda gukira roku akimenya management uri rari mukurarago eni ona rimwe gukirora na rugongo karora na kianda kaharuka ikonio gakoma riu ri kuri andu mekaga uguo na rucini no eguthie make no muthi ni akite nyumba ya ngoroba mangai mundu wanakoma uguo batari ndugethukie na indo icio twauga gitiguo haha korwo hehega hau kiongo nigetha thina uria woka ukahota gukambiriana naguo riu ukuragia kuria ndakomaga na mathina makiro maingi makiria yo uguo eni ni rugano rwako rutangigithirwo muthi ona nitukorwo na part 2 we tuhe horo ona Thursday no ngi ungienda kuroka no goka bata tuthiete uguo nigetha tunyite na nituranyita tari uri nyamu yo yakihitirie ria gatatu na umenyeri gukururire hau ni ngukwira igukwira thaici ndekira uri ora ndandika third time turi uhoro-ini wa riri wa uini tondu ni ndiracaria njira na ndakwira ni ndakwire ngoro ngigua matuku ni mathire muno na ndina mutumia ndiri ndironerwo kanya he muthee wari hau wandikitwo kwa Kamaro etagwo Chege ucio ndakariganira ngimwira riu ni ndanoga na ndireciria uria nguma guku nyinuke no kaseti yakwa ndigutiga Wanjiru akoro uri ni urajigua na akoro wi muoyo Wanjiru wa Kamaro we ni unjui no wandeithirie muno riu ni wandeithirie kurutaga kaseti gakwa ko tondu gakinyaga tene kahataga geka maundu ko tondu muthebisi na riu nyimbo ici ndiu riria cigakiuma na ni ndiraigua ndacitiga ni ngwihingica riu cirwa kinjuria ritwa ngimwira akindutira tondu nowe waingiraga kwa muthee wa bici ruru kaseti ino ina nyimbo iriku ndikiri na Wiboro etagwo kana ndigana na hutia athuri gwatainda tigai gukira nona yarema mwarigo muheke gacwai menye ni mwarigo ugima na meciria mega mitugo hakiri ningwenda kumenya miaka thiraga iganai mundu agikoiga riu icio ciari rui hau rungi wathire no kiura kaimana gathoni orire na miri ya mikongwe uiye yana ndigwe ura uke ai urugate hori Adira na puera taimana anani orire na miri ya mikongwe uiye yana ndigwe ura mukitania na mami wanyu anani siti anani alitora ya deseria dosa anani joka tete iti Anani wani anani kote wa taimana ona na ko getururira kayo ndwarire kwe uri hey legend tajira korwo ndagire ihinda tamakama tajira korwo ndakuire ngoro tajira ona ti uria wendaga kurutira warutiro ni mwari riu ri cirwa kindutira muthuri ugwitwo Chege ari message ni ngwirire na korwo ni atuire muthani witu amurathime akinjira nduteyagwo utari mwatie ni kiugo kia muthuri akinjira nduteyagwo utari mwatie ke tugerie na haha ukatuikuruke na haha akindwara kwa mundu witu wa maitu na ni mutigaire wa maitu maitu tugithia akinjira we ni ndarikirie iyo kuoya nyimbo tondu njaga nyimbo kuma Januari kinya mweri wetatu na ndio ndo mweri igire mweri wena ndiroya ona ungikona ko ni muraika ndingioya ngai akijira list haha nyimbo iria njoete na riu no akiririkana akijira he mundu ranjirite ndimucaririe mundu wina nyimbo njega ati uruga murari kwa muthee akihurira mundu ucio thimu ena thimu hau arari gwaku ndahurire gwa Kamaro ahurira mundu ucio amuhete wira amucaririe mundu wina nyimbo njega tondu we ni ahingite
tondu ni ahingite ona kungikuwa muraika ndakwike wow akihurira muthuri ucio na ni mutigaire onake arahurukirio riu yetagwo murimi wow arahurukirio riu no riu murimi akihurirwo thimu akirwo ndatuma mwanake hau na njimbo icio irari kwa muthe uthikiririe wega ngithie akijua ni watu muno maitu ndio tutikire na muthe cege ni kijira rehe nyimbo icio ugoka muthenya muna akihe muthenya ungi ningi wiki yengi muthe akijia tiga kumaka tweterere tugoka hindi yo tugiuka akijira riu ri ndirenda tuthie he mundu ndiraneire athikiririe gutugwa keri he mundu ndiraneire gade biru emwe obiru emwe riu tondu tutigeikaneirio muno oh my goodness nĩ thaa thita na ndagĩka 47. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0703 777 na no shere Cascade Plaza Thika tugutwe joru. Airwave Properties Limited ni marakũngũĩra mĩaka 10 ya wendia wa mĩgũnda na ni maramenyithia customers ao arĩa magũrĩte plots Korea Jos Kamala Block B na Block D ati title deeds ciao rĩu ciĩ tayari. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kanitha wa Abba Faith nĩragwĩtĩra kesha nene gatano gaka mweri 13 ĩrĩa ĩgakorwo kanitha-inĩ wao harĩa Kayole Central Mugendi Stage. Kigosho gĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai nĩyo Alexander John Mtume. Kesha ĩno nĩ ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni wa Korintho wa kerĩ 3 mũhari wa kerĩ nĩgũkorwo ekuga atĩrĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrĩka rĩ nĩndagũthikĩrĩirie nĩguo mũthenya wa kũhonokanio rĩ nĩndagũteithĩrĩirie atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩguo ũyũ nĩguo mũthenya wa kũhonokanio. NIBS Technical College. A great philosopher oigire atiriri, our greatest glory is not never in falling but in rising every time we fall. We murutwo wakuire ngoro tondu wa kwaga kuingira university. Goko NIBS Technical College uli na opportunity ya rise up again. Join us in our September intake coordinator journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, catering and hotel management, international tours and travel na kothi nyingi. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citu namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much. I tell you, rimwe nĩ wicaga amuthikĩrĩria no akoragwo ha nginya tukĩrĩha bill agakorwo behind the curtains nigetha agatheka ũrĩa tũratheka gũkũ tuthiĩte wega. Rĩu rwĩmbo rwaku nĩ rwatuĩka mũrĩmi ena gũtũkũngi arenda gũthikĩrĩrie gũtũkũngi hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ atwarĩire mũndũ gwĩtwo Sami Mũraya mũtigaire kaseti ĩno athikĩrĩrie gũtũgwa kerĩ athikĩrĩrie nigetha amwĩre atĩrĩrĩ nyĩmbo ici nĩ njega kana ti njega. Yes, Sami atoĩ nĩ rwao akiuga nĩ njega akĩigua nĩ njega. Rĩu hĩndĩ ĩno ndathiĩ rĩ Mr. Mũrĩmi agĩkĩndwara akĩnjĩra tũthiĩ tũgĩkora nĩ Sami. Sami rĩ nĩtuoyaine no ndamenyaga nyĩmbo nĩ ciao tondũ kũrĩa Subukia rĩ Mũra nĩ arehaga ndaci hau center na rĩu manoga kĩndũ thaa 9 rĩ mageta andũ a moko njamba ici cihũraga gũkũ rĩu ithuĩ rĩ cia area nĩ macambĩki maratwĩtĩria ang'ania a Jose me gũkũ twĩtaga Subukia ngakĩ tũgakĩoya ngita tũkahũra na Sami akaigua nĩ mũrahũra rĩu agakĩmenya rĩu hĩndĩ ĩrĩa nyonire akĩnjũria we tuonanaga kũ mwĩra Subukia nĩkuo kwanyu gitũ nĩ kĩandege Subukia nĩ mĩhang'o ya wĩra nyĩmbo nĩ njega. Wow, nĩ njega cigĩkĩhĩtũkio tũkĩanjia practice rĩu twarekondirie ũguo
Muraya Gikini guide uguo. Yes. Na nikio iguaga nyimbo icio ciumite uguo. So rũyo raigua hau ni ya Sami Muraya. Wow. Tuikina album iyo. Yes. Tukirekodi na muthuri ugwitwo Murimi Mutigaire. Hĩndĩ ni 88 hau uguo igiuka guthira. Nyimbo ithathatũ. Nĩ 14. 14. Hena Gathoni. Hena Gathoni, Ithe wa Gata, Zero, hena nguririkana. Kiheo. Hena Kameme Gaitura. Kameme Gaitura nĩ ngũkonete haha. Na hena igudorire kwa. Kameme Gaitura, reke tuigue Kameme gaka. Aiguanite atũre marĩ na thayũ na mateithanie. Ithe wa Gate haha ciarĩ 14 moto zote ni waruta ni ciauma na ciauma rĩ rĩu Mr. Mũrĩmi arĩ na maũndũ maingĩ tondũ nĩ agũthiagĩra indo rĩngĩ na gũkũ nja ũguo agĩkorwo rũgendo rwake nĩ rwakinya rwa gũthiĩ agĩgĩthiĩ rwĩmbo rũu rwaikarire 88 ruothe rũtarĩ rwarutwo na nĩ twakĩrekodi rũikara ũguo mwaka mũgima hau nĩho ndakwĩrĩire ngoro tondũ rĩu ndĩrathiĩ nduka-inĩ ngakĩũria kũrĩa rĩ ngero horera ũguo nĩ ũgoka kiumia gĩkĩ kĩngĩ wahota gũkora okĩte ega thabarĩ niĩ ngĩcoka gĩcagi na ngĩanjia ũcoka gĩthĩ-inĩ gĩaku ndatigĩte gĩthĩ hĩndĩ ĩyo na ngainũkia mũtumia nyina wa Mbũgua twĩnya hururu kĩa ndege rĩu no coka kĩa ndege hĩndĩ ĩyo kĩa ndege ngĩigua ndigũkira nĩ ngwambĩrĩria tondũ ngĩtekĩrĩ oho moko-inĩ na ndĩraigua kĩheo no kĩranjina ona ko nyĩmbo nĩ irorire na nĩ ici na nĩ ici nginya Gathoni gũthiĩ orona mbere ngĩcaria tũmwana tũrĩa ndĩrona sharp ngĩanjia gũtũbundithia ngita ũmwe katarĩ makagari arĩ wa bendi yakwa nĩ mũmũĩ ũcio makagari tũtikĩmũĩ makagari ndũhingũrĩre Kameme thoguo gũkũ nĩ tuo wetha kũrĩa rĩu kau nĩ ndonaga gaka rĩ kangĩkũnjwo nĩ gekũina wega gakũnyita to karĩ na kamũgambo kega rĩu ngĩcaria tũmwana ũguo no nĩ gũgũcoka gũthũke marũa nĩ ndaheo tondũ chief wa gwitũ no nĩ erĩga nĩ ahurũkire etagwo Kuria mwĩtaga Kuria wa Rĩmba na bamĩrĩ yake Mwathani akĩmĩrathime ucio amenya kĩheo gĩakwa nĩ aheire marũa nĩ wamenya hĩndĩ ĩyo ũgĩthaka handũ no mũhaka ũngĩagerire marũa kwa Sifu kwa Dio ondarakwa akĩnjĩra ndũgacoke gũthiĩ kekwandĩkĩre marũa haha hĩndĩ ĩrĩa yothe wenda kũ-perform o harĩa hothe wenda ũrĩũkaga ũkanjĩra ngakũhe thigari ici igĩrĩ igakũrangĩra tondũ ndona nĩ wacokanĩrĩrie mwana na handũ haithie maũndũ-inĩ mangĩ mũgakorwo rĩu mũgĩka practice he kĩnyũmba kĩhoi kĩarĩ gĩa kanitha wa Full Gospel magĩcokanga magĩthira chief akĩnjĩra atĩrĩrĩ nyũmba ĩrĩa ĩharĩa ĩtaikaraga andũ rĩ nĩ kanitha rĩ mũinagĩre hau mũinagĩre hau mwĩkagĩre practice hau rĩu mwĩmenyeri ũguo rĩu kwagĩire thĩna atĩrĩ tũgĩka practice rĩ atumia nĩ megwĩkirĩrĩria mĩciĩ nĩ hwainĩ maroka makarigicĩria kanyũmba makarigicĩria kanyũmba kau kũrũthĩrĩria mĩanya-inĩ nĩ atĩa na andũ nĩ mendete rwĩmbo reke ngoi nĩ gũkũgĩa thĩna tondũ mũndũ ũrĩa ũrahikanirie ira acoke akore mũtumia wake ndarĩ nyũmba athire harĩa gũthikĩrĩria ndaci ya imwana ũcio mũtumia akahũrwo ndakũrara nyũmba ndeto rĩu igĩtwarwo gwa Cibũ Wainaina nĩ arehire thĩna mũno itũra rĩrĩ aingatwo harĩa na anake acio atumia matirainũka na ciana itirahota gwĩka mazoezi wega rĩu chief akĩnjĩra rĩu kĩtwambe tũhorere tondũ nĩ kwarehe thĩna tũgĩkĩhorera rwĩmbo rũkĩhingwo rĩu nĩ kwĩrwo nderwo rĩu hatiroka wega nĩwe ndũngĩhota kũmagiria tondũ rwĩmbo nĩ rwende
riu tugikianjia riu kuhorera nyitira hau murahorera mugitigana na horo ucio oro ndagika o imwe tu we sawa ndiramaanisha kimuhuko ne kumo ndukamake reke ngucanure ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app wiyandikithie uapply roni oguo tu arafu ri thutha wa ndagika nini teren ingira thimũ-inĩ yaku download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka yani rĩ nĩ mazenka limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000 ciringi 200,000 wetereire kĩ ingira Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku Zenka smart loans for smart people iramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Wigaita njĩra atĩrĩrĩ nĩ driving school ĩrĩkũ njega ngĩarute ũtereba Nĩkaya tu nĩ manotaga ai atĩrĩ wewe ute ũtereba ũtwarithagia ki Wigai no rĩu ũranyona ngĩthiĩ magũrũ niĩ nĩ ndĩrambĩrĩirie kũigithia gwa thahabu tondũ nĩ ndĩrenda kwĩhotanĩra Probox thiage nayo thoko kayo taiguĩte warĩha broti yaku gwa thahabu o harĩ ciringi 10,000 ũraheo tigiti mũgima hua ya kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Sherekea na thahabu mena ngari ta Probox Fielder Dimio na to icio kwĩna nginya holiday trip ya gũthiĩ Masai Mara ambĩrĩria kũrĩhĩra broti yaku gwa thahabu wĩhotanĩre thĩinĩ wa Sherehekea na thahabu ũhoro makĩrĩranĩria na thahabu kũhĩtũkĩra 0707 177 177 nĩ thaa thita na ndagĩka 58 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS magĩgwĩtĩra graduation yao ya kanana Friday tarĩki 20 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Blue Post Hotel Thika mũgeni wa gĩtĩo nĩ Professor Isaiah Wakindiki Vice Chancellor KCA University magĩkũngũĩra ũhotanio wa arutwo aya nĩ maranĩrĩra October intake thĩinĩ wa kothi ngũrani cia diploma certificate na artisan ta catering ICT secretarial business journalism motor vehicle electrical plumbing fashion cosmetology CPA short courses driving na ingĩ nyingĩ ukawiyandikithia campus-inĩ ciao Thika Superhighway na nĩ ũgũthomithio computers marketing foreign languages atarĩ marĩhi na guaranteed attachment thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897 Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Right, the real legend, I tell you. TBT tũgũcina harĩa tũgũkorwo na mathaa no mbere ĩyo ndĩrenda tũnyite rũgano rwa mũthuri ũyũ gwĩtwo Joseph Wainaina wa Kĩandege. Nĩ waigatwo harĩa tondũ atumia nĩ marehire thĩna. Hau tũkĩrũgama na andũ arĩa me gĩcagi gĩa gwitũ nĩ njũĩ nĩ moĩ ũguo. Tũraria ũguo tũkĩũmĩrĩria ciana iria cireka atĩ cirageria kwambĩrĩria ugukora mihinga mingi no kirathimo gĩaku kina hau mbere amen ndugakue ngoro ni twagirio na twarugamio na sifu ajira ndugakue ngoro weri onakorwo ni handu mukuona ri muhurage tu na haria wona hakuinira ugagithie toria twakirikanĩire riu turi kuu tugika mazoezi na makagari turi na acio angiri he mwanake ũgũka kuma Nairobi oka ndaci oma Nairobi na mbere ya okeri ni ndareherwo report ni kama my brother Kalastibon getagwo Ngasha na haria kari kageithike akithira Jimmy ni ndiri twaringire andu matoi no riu rikio-ini ria mucie Jimmy rwimbo rwaku ri ni ndiruiguire ruria ugaga atia anga muthuri areka atia riu ruitha waga muria na rwerirwo ni rwao Joseph Wainaina Bogwa wena maniru igwirwo radio-ini ndwe hindi mwe riu producer ucio murimi ni okire akioya rubo na akiruhura KBC rukihurwo kwanza thaa 7 itigaritie nigetha habari ithomo hau niho my brother igwirire ngigwa tari korota akithira ni ruhurirwo na wagwetwo niwe aya ngimenya riu ni uguo ngigikira tu thutha wa mweri umwe ri andu riu nimathii na mbere na kunjira rurahurwo na rukagwetwo niwe uguo gathoni ikigarurwo ndu yari thani iyo yari side A inde wa gata ikigarurwo side B gathoni yes ikigarurwo riu ni gwetaga maritwa
Ngocaritie Nyahururu, ngagocaria Mairoinya, ngagocaria Kiandege uguo. Riu andu maigua onu koragwo tutura tuu ri. Makianjia gwiciria ni atia. Riu naruo rukiumira. Rumira ndi Kiandege. Oine-ino yo anjia gucerio kinya ni andu aitura. Kamundu kau karainire karagweta matura maitu geko. Kamundu gaka. Iyo ri. Ni ndio maveve-ini ngirima. Ngirima kuria tondu ndaugite ngurima hande pairethira mdigane na uini. No ngite ndigatiga kuhura. Uguo. Ukuhanda pareto. Riu twarikanire na nyina mbuguo tugwika uguo. Turime. Hindi yo ndi mubango-ini ucio ri katari guo kimwana twathomaga nakio kuria Pondo. Giguka kuma Nairobi. Kiendagia kaseti cietagwo cia Billboard. He kaseti ciaho ciendagio no ciendagio na njira itari njega uguo. No riu makoragwo magitengerio ni kanju tondu itiari na marua. Na nimendanagiria na indo nyingi. Tuthanduku turia twetagwo briefcase. Riu makoragwo mari andu smart. Riu waingira handu kirabu ukahingurira andu ukamonia uria ukugura akagura ugacoka ukahinga wega no koima wi smart. Gutiri mundu mukanju ngimenya we niki ureka. Mwanake ucio arutaga wira ucio. Riu agithii kugura kaseti icio tondu ni ciendagio haria ha murimiri. Agikora kaseti yakwa iyurite hau. Agitumuka akiuga njamba eno na twathomaga nayo na ni ya gwitu ri. Kaseti cio irauma haha. Murimiri ndoi kuria ndi rwimbo ni ruhitire. Ni ucokire gicagi? Ndi gicagi. Ona ndirienda kumira kambe itakire onaki. Uima. Na niguo ritwa rigithire iguru. Njamba igitumwo ikirwo ona ici wina cio ndukwamba guthie nacio. Thie kinya kuo. Ketigiti akorwo uga ni wakwanyu. Umugire no mwire oke na ihenya. Turamwenda. No agirwo gicagi? Ureciria ni amaranjaria? Katari njamba cietagwo akimaita aria makoragwo marugamirire mitambo ya kuria KBC VOK. Indi yacerio nigetha riri. Ni moyaga video nigetha mone cia guthaka TV-ini. Nyitirira hau. Ndege riu ni anjia kumbuka. Onekirire raini ndikinie ndithi. Ni ndithi. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Jana tulitumiwa barua inasema tuhame mara moja tuende Kagudo Road, na hiyo Kagudo Road ilikuwa na stalls 2500. People have viewed EACC as anti-governance, that we are just after hunting governance. Tunauzanga chakula, tumekukosea nini sisi? Tumekukosea nini? Moe mesiga mekire dawa na cindano marathe hitisho itiga kweto matirakienda kuraga niguo constitution ya wera mera. Hatujesema sisi tumekubali Adani. Oma weigiririku no shaba. President Ruto kugumirwo ni ihinda irito kuiguithia mbeo njithe kuria korogoco kwiyandikithia na mawira ma gutheria rũĩ rwa Nairobi, na Mukenya uria wahithuririe ngirimiti ya thirikari na kambuni ya Adani arauga muturire wake wi hatikaine. Ni mohoro ma thaa mugwanja na ni cia miaraho no ratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place. We mwega yetagwo Dan Wainaina. Mihango ya wonjoria thoko-ini ya marigiti ni thararire thutha wa wonjoria kururungana magikomithia thirikari ya Governor Johnson Sakaja ni kiria marauga ati iri na itanya ria kumahamurithia kuma thoko-ini yo na wonjoria mathamire thoko ya Kagudo Road. Undu uyu ni ucungireirie nditimurano ya maabitha borithi na wonjoria cio aria makirie miaki na kuhinga barabara kuringana na mwerekera uria urekereirio ni thirikari ya kaunti ya Nairobi. Endia a gitunguru, mananathi, macungwa na waru meherio thoko-ini yo itemi-ini ria kunyihanyihia muhatikano wa andu kana wa onjoria. Itimurano yo yambiriirie gugithererũka rucini rwa umuthi, onjoria magibokora mirigo kuma marori-ini niguo makinyanirie mawira mao. Tunauzanga chakula, tumekukosea nini sisi? Tumekukosea nini? Tindo tulikuchagua, we are peaceful. Tuko mpaka na bendera and you are still fighting us. Tuko naye and we are peaceful and you are still fighting us. Sisi hatuko maandamano. We are fighting for our rights. Ndio ya bendera and you are still beating us. Sikia, nani juu ya chakula? Why are you beating us? People are running, are going home. What have we done? What have we done to you? Sisi tuandamani juu ya Kenya, tunaandamania chakula. Wenye wanalishangwa na marikiti leo. Sijui kutaenda aje. Leo sijui kutaenda aje watu wa marikiti. Wenye na supply yangu chakula na marikiti. Today you are at a strike, we are on strike. Tunaambiwa we relocate 4 sectors to Kagundo Road. We don't know Kagundo Road tunaenda kwa nani. We don't know what we are going to do to Kagundo Road. Police officers are fighting us. They are fighting us. We don't know if they want to kill us.
Onjoria marauga ati matinaneo notithi njiganu makiuga ati thoko ya Kangundo Road ere na muhatikano wa onjoria gwataguri. Jana tulitumiwa barua inasema tuhame mara moja tuende Kangundo Road, na hiyo Kangundo Road ilikuwa na stalls 2500 na already ni occupied zote zimepeanwa. Sasa tunaambiwa tuende huko, tunajiuliza tunaenda huko tukauzie wapi? Sasa tukashindwa, kule wanatuambia tuende huko, hata kuna wengine huko, si kwetu. Kwetu ni hapa. Tunaenda huko kufanya nini? Hii soko yetu huwa kila siku inaingiza zaidi ya 1500 kwa assess ya county. Kama wangekuwa ni watu wazuri na wanajua vile wanafanya, hiyo pesa ni ya miaka 2-3. Inafaa kutujengea soko kubwa sana ambao tutatosea wote. Si watujengee soko na watutengenezee mahali pa kufanyia kazi, ingetuachilia tuendelee na kazi na inaingiza pesa. Wanu wanatusumbua na ndio maana tumeamua leo hakuna kazi inaendelea. Aya, mutongoria wa bururi William Ruto arauga thirikari ne kwandika wira mbeu njithe 20,000 niguo gutheria rũĩ rwa Nairobi. President Ruto anireirio hari mwena wa Korogoco guku Nairobi na kuria tarĩirie mĩtaratara ya kĩrĩu ya kwĩyandĩkithia niguo andũ mone mĩeke ya mawĩra macio. Ona kũrĩ ũguo Ruto nĩauma na ihinda iritũ kũiguithia kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkũmũhũyũkagĩra, aingĩ ao makiuga atĩ matirĩ na thimũ cia moko cia kwĩyandĩkithia. Tukawaajiri vijana 20,000 hapa katika hii mto huu. Vijana wapi? Vijana mnasikia? Vijana 20,000 tutawapatia kazi katika hii mpango ya kusafisha mto wetu wa Nairobi. Wanataka mnisikie vizuri nini vijana? Vile ya kuapply. Kwa sababu hii mpango hatutaki maneno ya kujuana. Hii mpango tunataka deserving young people to participate. Tunaelewana? Kwa hiyo wewe kijana, andika vile ya kupanga hii kazi. Uende kwa mtandao inaitwa www.crsp.go.ke. Sasa nirudie. Uandike nini niwaona. Chukua simu uandike. Wewe. Chukua simu. CRSP www.crsp.go.ke. Tunaelewana? Nini vijana mko tayari kwa nafasi ya ajira? Wao wanasema wako tayari kwa nafasi ya ajira nione kwa mfano. Hamwe na uguo President Ruto ni arutite mukana mururu kuri aria memenyeretie guthukagia rũĩ rwa Nairobi na njira ya kwerekeria giko akiuga ati matigwithema watho. Those entities that are polluting our rivers, the industries that are polluting our rivers, the manufacturing entities that are polluting our rivers, the raw sewage that is coming from our public entities, the solid waste that is in this river coming from different places. On the basis of extended producer responsibility, each and every one of them will be held to account. All of us, if you are going to be polluting the river, you must prepare to make sure that you are held to account and you pay for it, so that we can keep the river clean and everybody becomes responsible for their behavior. If you are not in good behavior, know that you are going to pay for bad behavior. And we are going to make sure that this works for Kenya. Nelson Amenya Mukenya uria wahithuririe ngirimiti ya gukomborithio gwa kiharo kia JKIA kuri kambuni ya Adani riu arauga muturire wake uri hatikaine thutha wa kiria arathingiriria ni kurutirwo mikana ya mahinda kwa mahinda. Ihinda-ini ria mieri iri mihituku niguo Amenya arekereirie maratathi ma ngirimiti iyo iria Kenya mameamukirire na mbukirira iria cierekagirio thirikari ya Kenya Kwanza. Ona thengia thirikari kwanirira ati ngirimiti iyo ndithecaniirwo kirore, Kenya matia igwithikaga na kuria ciuria ndito cierekagirio kuri thirikari niguo etaririe gitumi kia uiguano ucio gukorwo ire kana gitumi kia uiguano ucio gukorwo uri thiri. Nelson Amenya arauga ati aramukira mikana kuma kuri andu atarakurana kuma bururi-ini wa India oro hamwe na maafitha a ruhonge rwa DCI. I didn't know anything about this deal. I just happened to get a hold of the documents. I read the documents for myself. And after I read the documents is when I realized this thing is a big scam. Tell us about the documents. What were the documents saying? Adani is going to, has already done a proposal. It wasn't the proposal itself. It was a summary of the proposal.
and a few people had signed on it, basically approving the proposal. I don't know about my security, I hope I'm safe at the moment, but I don't think I'm really safe. I have received a lot of threats since the day I exposed this deal. Riboti ĩyo ĩgiĩ ngirimiti gatagatĩ ga thirikari na kambuni ya Adani igatiriha mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ thaa 7 ngũhũndũka haha na mohoro mangĩ ciahanda thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ Juma tatu nginya gatano Neitha ya gũcanjamũka Mũthoni wa Kĩrũmba aka Pepe Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Shajamoka Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka twĩna rũgano rwa njorua itũ ya kothi mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ, na nĩ ngatho kũrĩ ũratwandĩkĩra, ona we ũratũthikĩrĩria, ona we ũratwĩrora na mitambo-inĩ ya kameme kaya thiĩ na mbere na kũrathima, na nĩ njũĩ no ũrathoma kaũndũ no gathoma kaũndũ kega, we wĩ hau ũrageria gwĩfaraganyia na nĩ ũrarigwo rĩu kwanjia nakũ. Aya no igua mwanake riu arorete kurutwo mabebe-inĩ kũrĩa pareto-inĩ na ndaramenya ndege nĩ yũmbũkire. Ndihe mbiru ĩmwe tu tucokererie na rũgano rwa mũthuri mũrata witũ gwĩtwo Joseph Wainaina wa Kĩandege. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Dr. Martin Luther King Jr. oigire bata munene wa githomo ni guthomithia mundu ahote gwiciria intensively na gwiciria critically. Arekereirie na kuga intelligence plus character iyo niyo goal ĩrĩa nene ya githomo. For the last 24 years, NIBS Technical College tukoretwo tugithomithia that true education. Feedback ĩrĩa tuli nayo kuma kwa employers ni ati graduates a NIBS makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Onawe uri na mweke kujoin NIBS September intake guthoma kothi ta motor vehicle electrics, electrical installation technology, community development and social work, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ongata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme Classifieds. Containers athondeki itagiria Kentank riu ni marakũngũĩra mĩaka 35 ya ũtungata. Kentank nĩ itagiri tambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itagiria Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730832000. Kameme Classified. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School tujengane campaign. Gũkũ Petans nĩ tũrũmbũyĩtie airĩtu na atumia thĩinĩ wa ladies package. Tũrongoreirie confidence on the road, defensive driving, car maintenance, car road handling na first aid training. Marĩhi maitũ nĩ mega na gũtirĩ hidden charges. Ũrĩhaga kũhĩtũkĩra official M-Pesa paybill na PDQ. Oka Ebu hakuhĩ na Cedian
Bank, Mwea, Kirugoya, Kagio, Karatina, Nyeri hakuhi na stage, Othaya, Kagema, Muranga, Kagari. Thimone 0721328383. Website www.petansdrivingschool.co.ke. Kayo kamo ike igana rie gaturu mwemwe. Kayo kamo ike igana rie gaturu mwemwe. No koga tigagira meme ete. Kayo kamo ike meme ete. Jorua yako thimetaboini ya kameme kayo kamo ike tugithi na mbere na gucanjamuka njitagwo muthoni wa Kirumba. Yes, na nigetwo Chef Gathemba. Na twina the legend himself Joseph Wainaina wa Kiandege. Rwimbo ni rukurukire riu ni warahitwo kuria thara-ini kuria pareto-ini. Mwanake ni akuyira? Mwanake ni oka agora. Yes. Aikinjira riu eri. Ambire kwindorera. Tondu ahuritie mugunda rutere-ini guthondeka mugunda. Riu kuhuria thangari nigetha mugunda ukiagire. Oya na gaturu. Akindora kinjira riu niki ureka guku. Kuria arume maragucaria. Ate? Na mbia nicionekire. Na ndahe utigiti agikenengera mbia. Haya. Ngamba ngimurora ngimuria ni tuonana guku hindi iyo ingi Nairobi andu monanaga na ndangikugeithia ona oyi ni wakwanyu. Yes. Atambite kumenya wi muici kana wi muini kana wi u agakwirorera guthimira uguo riu oka ndambire kumuria weri tondu Nairobi ndungeithagia ri niki gia kurehekwo mucii kinjira hihi tiga kurakara ndoka na kiundu kiega ni urendwo kuria akiamba akingũthithia mbeca we karundo riu ngĩigua nĩ ma kĩmundu gĩkĩ kĩna maũndũ mega na ngĩkĩigua riu nĩ kwagĩra ithamba mũthenya ũngĩ tũkiumĩra tũgĩũka gũka gũkinya rĩ mũthuri ũrĩa ũcio thabarĩ ciake nĩ arathire hwaĩ kai mũrĩmi arathire hwaĩ mũrĩmi na Wainaina ndege nĩ yamũgũithia Nairobi no riu nĩ hega tondu nĩ harĩ mũthuri kana hĩndĩ ĩyo akĩrĩ mwanake riu wainaga mũno na akĩrĩ na ũgĩ wa producer andũ hĩndĩ ĩyo Peter Kigia wa Esther nĩ akoretwo riu nduka-inĩ yake rĩ kaseti ĩyo ya ithe wa gata nĩ rendio mũno no ndaramenya mwanake ũyũ nĩ ũrĩkũ nĩ agĩtũmanĩte mwanake ũcio onwo ndeherwo ndeherwo wa Esther ndio iguthikiriria rwimbo ni akaigua uyu no ime kindu riu ngirwo atiri he kanda twahurite nayo album iyo ya mbere itagwo Anderson Kariuki ikinyona ikinjira weri Kigia twamwitaga Shania gucaritie na aranjirire ngutware ndakuona agikindwara angiona njamba yakiumira we ihana Kigia we riu hindi uri gutiari VCD uramiss kuona muini uri aha ni uri kuyu Kigia aumire mbica yake uri ndamwiciragia agioka kinjira we niwe Wainaina eni aikindwara handu bakingurira karia kamata kinyua tukiaragia kinduria mutu-ini waku ni uraiguta kwina undu ungi kwina nyimbo ingi ndimwira ciekuo haya agikindwara handu tugithikiriria ana twathire guthikiriria nie na timona ni tuonanire riu tuonana nake akiroka mwana aka niko karaine gathoni na ni uguthiete kumura guku kana ngai ni nenge riu hindi yo miaka ni mithiru ndararirikana ngimwira weri ni tuyaine niki ndari kwanyuthika na tugikorwo nawe na Waithaka Mboce na neni akinjira ndingikuririkana ngimwira ni mandungiririkana tondu hindi yo ri ndiakiri uri andi no umuthi ni ni uyu tukinyitanira hau na timona riu album ino ya Kanisi mwathikiriri muri inyuothe Kigia ri twina Timona Mburu na Makibi James turathikiriria hau Makibi James the rate twina hau riu turwimbo marauga ndaina ngona marora na makagwa ate twakinya he Kanisi makiuga mbu eni makiuga ici nĩ iraino tũgĩgĩciĩka mazoezi wega hena Kanisi rũrũ hena Kanisi tũigue Kanisi ga Kanisi reke wendo waku ũikare irahurira kwe wendo ũcio tiguo ndwarĩ mwega kaĩ ũmũnyitĩte ĩrainĩra kũ Gathemba tondũ ndĩraina Gathemba ũkinyĩte waya kana nĩkĩ Gathemba ĩkĩrĩ igũrũ kamacini ici ciaya ciĩkire atĩa
kanisi no nginya turuthake no maraiga mbu Rĩu twarũinaga ũrĩa na Timona na Let Makithi James kuna sudi kwenda kanisi ũyũ nĩ wa makana nĩ wa gwĩcirĩria ngĩkwĩre maũndũ mangĩ ndũngĩhota gũkĩmenya no rĩu nĩwaigua rĩu ũrĩa ndĩramwĩra ũngĩenda rĩu kũrutia story ĩyo ũngĩenda kũmĩmenya wega ndĩramba kũmwĩra ta ciugo cia mbere kanisa reke wendo waku ikare ũguo nĩ kuga atĩ nĩ harĩ na kĩũndũ kĩa mũthemba akorwo wendo waku nĩ ũyũ arakũmumunyania ũgaitarũta agagũbora nĩ wara arĩ na mawara maingĩ no reke ngwĩre no noguo rĩu hana ũguo nĩ kũrĩ mũgambo Muthoni just joined nĩ kũrĩ mũgambo ũngĩkwarĩria mũndũ ũcio agĩkwĩra ũcaine taito ũmwandĩkĩre rĩtwa rĩake ndũngĩmenya na ũreciria nĩ mũthuri ũmwe ũngĩcainĩra rĩu kairĩtu kau karĩ gathaka tondũ karĩ gakuhĩ ũguo ta Stacy Stacy rĩu nĩ gĩthemba gĩkĩ karĩ gakuhĩ ũguo mũirĩtu ũcio akũhũra smile rĩu akaruta ndonyite ĩyo yaku ũguo rĩ rĩu ona ũtarĩ ũramwĩra nĩ atĩa rĩ ngoro-inĩ kĩiyũririe gaka rĩu gaka nĩko no rĩu rĩ harĩa ndarĩ rĩ nĩgetha ndĩgathome rĩ nĩ ndonire gĩtugo no ririkana he kanda yokĩte gwitũ ng'eni nĩ ndamenyita nĩ kũrĩ mũgambo wa kwamũkĩria mũndũ rĩu ithuĩ tũtiakĩranaga sasa nĩ harĩ ndũngĩ twakĩranaga mweranaga atĩa mweranaga atĩa reke ngwĩre ũndũ o wothe wakoria gacokagia na kĩũndũ gĩa gũkũgucĩrĩria haya na ũkaigua atĩrĩrĩ kwenda rĩu mũkĩarangie mũteretange karĩ kanisi rĩu ndwĩrĩtwa rĩu nĩ Nancy no nĩ ũndũ ũrĩa kahanaga rĩ ũgakanyihia hĩndĩ ĩyo gwaka mũcemani na Kodashi karĩ gaitũra ritũ no ndikwenda kuga karĩ kaha ndũkauge karĩ kaha ũgĩkageithia no nĩ ũhoro ũcio gũtirĩ mũndũ ũthũire ta rĩu akĩrĩ mũirĩtu wĩĩtaga kanisi of course nĩ ũndũ wa kũigua iũndũ icio ta ciĩ njaga na nĩ iũndũ njũru nĩ no ũkirie ti kĩndũ ũigue mũndũ akĩenda gwĩtania ũndakĩona ti kĩũndũ kĩega kairĩtu gaka karĩ gaitũra rĩanyu karĩ kahũrani rĩu kanda ĩyo rĩ yoka rĩ na njuge ona ti ĩmwe tondũ nĩwona nĩ harĩ ikanga rĩa ndogina gakĩra ikanga rĩu rĩ maũndũ mothe nĩ mega na hatirĩ ũndũ ũkũhĩtana nĩguo no nĩ twambe tũgĩke atĩ manyua rĩ akĩmũbora na njamba yanengeretwo ngari na ĩkehokerwo nĩ ithe true story ndĩrauga atĩrĩrĩ anake arĩa mũrehokerwo mawĩra nĩ aciari he bata wa kũrorania nũũ mũracemania nake ũguo mũreka rĩ relationship yanyu nake rĩ ahana atĩ gatagatĩ-inĩ gaku tondũ nĩ harĩ ũndũ wĩhokeirwo nĩ aciari na ũndũ ũcio nĩ waku ũkone tarĩ wa mũciari ũrore wega na njĩra njega na kĩrĩa kĩroneka rĩ ũgerie kũmenyerera rĩu ndĩraria ngiuga tũnici nĩ tũingĩ karĩa rĩu gagĩtũtwarithirie ũguo na nĩ gĩcagi nĩ kũrĩa icagi-inĩ na karamũtwara ta mũbara no nĩ rĩu kaumĩra raini rĩu nĩ karakiumĩra nĩ kogĩ gũtũkĩra rĩu tondũ nĩ karathiĩ ũguo karathiĩ kũnyua kambĩ na rĩngĩ ona ti kũnyua nĩ ndĩraigua kanda ĩrarĩo mbere hau ndũngĩka mathabu nĩ karathiĩ gagabarĩrĩra thuri na nĩ gagũkinyĩra nginya Wainaina witũ rĩu rĩ Wainaina maũndũ maingĩ tondũ rĩu nĩwaigua nĩ ambakĩra wendo waku ikare mũthuri ũrĩa nĩwe ndaiguĩrĩire tha gũkĩra ũrĩa ũkĩiguĩra tha tondũ niĩ ndamba kuga wendo waku wambe wĩikare nyambe ngwĩrorere tondũ mweri ũrĩ njarĩ nĩwĩroragĩrwo
ino wakania university ajetie kinya na kuria meni aya riu ni waina ruru na rukiri na nyimbo album iyo yakiri na nyimbo o 14 hena rungi rwari haha ini witagwo Naomi na Gathoni part 2 ithe ndikiri hau sie hau ciothe riria ngakura ithe rutiri hau irima ria ngoma ri hau irima ria ngoma part 1 and 2 part 1 ona ndina ruo haha saweria ruri hau part 1 haha part 1 na njeterwo mundu gwitwo David producer ndorere kati no 1 we irima ria ngoma riu Naomi rwe haha na ni ndirathondekerwa haha irima ria ngoma Gathoni part 2 irima ria ngoma part 2 na part 1 nyimbo 14 riu ici wahurira kwa mundu gwitwo wa Esther kigia riu muthuri ucio ni andeithirie ai ndi ari mwanake mundu mwega muno akinyitirira promotion yake promote rwimbo ru ona korwo rwari rwega ndindikwo ni ri maguru rwimbo ru rukinjikia iguru ritwa riakwa rigithii iguru riu ngiambiriria gutwarana na ini aria nderiragiria tukinyitana tugithii uguo na ni twathire wega na gwiciria uini ucio onawe ni urawigua ni ndirawigua ani twainire nyimbo ingi nyingi gwiciria kigia niwe wa ni producer nyimbo iria nyingi muno tondu ni ahotaga ku promote na ni ahotaga kuhuthira indo ciake nigetha wira ucio urutike na kenjuge ritwa riakwa haria riri guoko gwa kigia ni kwarutire wira o hamwe na kwa mwathani tondu mwathani tutingimwiga niguo wow kinya hau ngwirite atia kumiriria ni kwega na kwihoka ithe ritu na musukasuko riu ritwa ni ria bata kibeti ni kianji kuingira muhuko ni mbeca irakiingira muhuko ikiumaga tondu no turagicihuthira na gacembe ni ndaikia rungu rwa riri rwiki icembe rungu rwa riri nyina mbogo itu ni tukure tucoke Nairobi nyina mbogo ni eguka Nairobi thutha wa ihinda ni haya niki thutha wa ihinda na ndariora ukumutika kuria ona kuoma ndariora haya to ni kuroma ni kurakiuma tondu ru nario ritwa njigua nario ni ringi ritwa ni riega no ungitengerania nario ri ugukua uritige ririo hau ririo hau uguo ni kuga ati rwimbo ni ruhitaga na rugakorwo ruri oho na we ugakua no gathira ugateraini waga kwimenyerera hau ni gathomo wathomo waga kwimenyerera na riu ndirariria muini uria wiho muthi tondu ni kuri mwana wiho uraciarwo na ni muini ni kuri muini wiho wina maratathi uguo ndari na maratathi na caragia producer no muthi ni aranjigua ucio ni wagiriirwo ni kuririkana ati eho wimenyerere muno muguthi tondu riria koimira kiwanja-ini ni ukamaka ndui ndumui uri waumirire riu hindi iria wina kindu umuthi geria kumenyerera no tige gutengerania na ritwa I love that utwarane na riri na ihenya riaku tuveca turi orona utengeranie na tuo toguo ndakwira ri through experience muturire guthoma maundu maria ugereire ri ni hatire handu itangiikara ona ritwa ringi neneha no njikare kanyumba ka marebe no njikare ona nyumba ya ndoro no njikare o handu hothe ngimenya uria ndire ureka wow undu uria muru ni kwirekereria nginya utuike muhoi ati ucambithagie aini undu ucio ni nyonaga wi muru na niho ndirariria muini uria wiho umuthi tondu wina kinduri na mwathani ni akurathimite menyerera na nigetha ugathiririe wini na njira ya adabu
tondu tene twahuragwo ni aciari ni undu wa riri aini aria mari mbere itu ri aini aria mari na ku mbere biu tiga DK na tiga Kamaru acio mari mbere mainaga irabu-ini yes na turaga na gita harufu ya tathika na aria riu acio ni matiari na micii na haria mundu athie ri ni ukugurirwo nyama ni ukugurirwo njohi na hagukoma ndukwaga mundu ucio agaikara uguo ategwiciria uhoro wa rucio rika riake rikahikania yes agikinyirwo ni kuhikania ndari na mayo ndari na hinya ndari na indo ona ndangihota kuhe ciana ciake gya kuria oh no mundu ucio akorira bara riu muciari aiguaga no woe gita akarwara agakuhura na agakuingata nikio wonire twina thina muingi uguo no muthi ni ndirakena yes tondu ndakwira ni ndagucirio ni Kamaru mundu werugamiti ni ndagucitio ni Timona mundu werugamiti kinya umuthi na ni ndagucirio ni Kigia mundu werugamiti kinya riu kinya umuthi uini ukiri mwega yes acio macambagia uini ni undu wa mitugo ya mundu eni tariu ni ungindora ri urona atia we ona tutakire twakuona ni akiriria mbere ndakuona na maitho maya makwa riu ndirauga ati ndari gwatiriri ona ndiroria Stacy kuni umereta daktari wa Mirere FM ngwe ni dagitari urathie Mirere FM wow riu ndari ngiuga atiriri wericiria atia riu ini ritwa ri iguru mbeca riu ni cingirire ni waikia gicembe rungu rwo riri aini aria nderiragiria kuina nao nio wi nao twinao to ni twa perform Mombasa kundu guothe ni twagithiaga extravaganza ici cithiagwo twina kinya atigaire acio ndirakigweta kinya wateira na tukaina na ni ndatigeire kana ndahonokeire hau tugitwarana nao eke tombe tutwarane kathabari urenda atia tutiraria horo wa mwathani ni turaria horo wa Jesu horo wa Mesia horo wa Mesia tondu ni njwirwo athi wa Jeni hau ni waniriirie kameme reke tuthikahora haha haritwo tondu hau ndireciria kana wi media kana wi siasa-ini wi kururia kana wi wa kirumba kana wi kanitha-ini wi Bishop Kiengei kana wi Tea Master kana wi Stacy kana we Waithaka wa Jeni kana Samido kana Bei someone wa Jasari he handu riu ritwa riu ni ria kinya haria na riu we niwe maitho niwe kuma tongoria kuma dagitari kuma riu uraigua handu wina igweta politics name it wahotire ate ku manage hau ungigakinya kuhonoka the shock na woka Nairobi kwaza guthamira ku riu ri ni nguthiuruka matura maingi ndio ni twage na tugithie meza-ini tutakinyitete horo uyu gituhiuirie muno okwamba guka uria mbere Nairobi ku Nairobi no igwo ni nguikara kundu gwitagwo Ngongu ni ndaikara Buruburu riu Buruburu ni ho ria gatatu riria tukwaragia Buru ya Islands ino ya na rugongo ria Buruburu ya na rugongo githie riri Ngongu Buruburu hapo hau ndi hari maundu maingi nguikara hau kihinda na ngithukia ria gatatu kanyamu karia ngukwirite ria gatatu ithitio tutiugire ni tukuriki we Buruburu ritwa ri iguru iri iguru no riu ndore uratiga ndenda kumenya atiriri kinambu giki kana ni atia ikienda kunjuraga ngitiga weka atia hindi yo niki giathie tweka uguo ni tuguthie handu tukirio na arata ai tutukanite andu aya matakeragia Gikuyu nacio ni mamenyerire ni etikirire mwiri riu weri ureruta niki na ndumenyerete weruta wi mugima utakua nike njikare uguo kana tuge ni thakame ya mundu kana tuge ni mwathani wekiraga kiundu twathire handu turotha ndearuru ndearuru ni kandi ni giuthi giki gia ndearuru gia gucenjia nyota uguo na kindota uguo ni turanenganiriria kanyamu gaka uguo riu ni uria tuothaga nake ri thiku ici itagwo kishash uguo ndiramenya no riu ni mugukimenya ni mukumenya niki kiu riu ni ndambiririe kuoya ciakwa ngeigaga thi wahutia ndwiriwe waria wagirirwo kweheria yo ria ni uranyita
ndikaga themba nĩ ũyũ ũguo agĩrĩirwo kweheria ya ũrĩa tondũ nĩ wa mũrĩa ũguo rĩu nĩ ndambĩrĩirie kweheria ciakwa okay ngĩigaga thĩ ũguo makĩmenya nĩ kathũka na ngĩigua kĩũndũ kĩrĩa ndaiguaga kĩũndũ gĩtarĩ kĩega kaũndũ kau nĩ ndĩrenda kwĩra gũkania arĩa marahũthĩra indo icio kana nĩ njohi kana nĩ kĩ ũmenye mwĩrĩ waku ũtanamenyera wega rĩ tiga mwĩrĩ waku ũtaneka atĩa thakame yaku yani nĩ yakũrega nĩ imekata rĩu niĩ ndaumire nja ngari iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ciĩtagwo Peugeot ngari ĩyo hĩndĩ ĩyo yarĩ nĩwe wĩkuo yarĩ na mũnyugĩ niĩ ngĩona ndĩ mũndũ wĩna hinya mũno gakari kau ngĩona kahana toy ngĩona no ndĩkoe ndĩkang'aũranie ngĩthiĩ ngĩanjia gũgathukia harĩa mbere gũgathukia harĩa mbere thĩiniĩ rĩ he gĩtonga kĩho nakĩo kĩragucia yake rĩu ndĩrathukia ũguo gĩtonga gĩkĩona tarĩ kamũici karenda kũrũkia matawa gĩkiuma kĩndora njamba ciakwa ikiuma tigana nake ũguo nĩ kĩndũ ahutire ũguo rĩu ngwendaga kuga atĩ rĩarĩ rĩa gatatũ ngiuga ndikageria hĩndĩ ĩngĩ rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe wandeithirie kwaga kũhũthĩra nyamũ ĩyo no nĩ ndacokire tũgĩkinya mwaka wa 95 rĩu nĩ nyinire na rĩtwa rĩ igũrũ rĩu nĩ wathama Buruburu nĩ ndathama ndathi kũndũ gwĩtagwo Kariobangi kũu guothe ndauma Kariobangi ndathiĩ Dandora no kũina rĩu full time job no tũrakĩina full time no tũraina aini nĩ moĩ mena ũiro ũcio tũtũraga nao nĩ ngũcoka rĩu ndige thigara tondũ no ndakĩnyuaga ta ini arĩa angĩ na njohi ndacitigire mũthenya ũmwe niĩ akorwo he mũndũ ũtoĩ amenye ũmũthĩ na ti kũhonoka ĩyo nĩ 95 nĩkĩ 95 nĩ matua ma ngoro atĩrĩrĩ mwathani rĩ no amba watigana na nyamũ ĩrĩa ĩyo nĩ kũrema ĩyo nĩ yarema nĩ yarega thakame rĩu waingĩra na watigana na njohi na thigara andũ aya nao tondũ nĩ tũgucagio nĩ gaciringi nĩ makwĩhutĩrĩirie mũno rĩ maũndũ macio tũtiagĩrĩirwo kũmaria mũno tondũ nĩ mega na nyambe njuga mũndũ wothe wĩna rĩtwa ena permit na license nene mũno atĩrĩrĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩũria akũrege kũng'ethanĩra nake kũhana etĩkĩrire ũcio akĩrĩ mũrango ũtarĩ mũhinge rĩu bata nĩ mũndũ ũyũ eke atĩa rĩu hakiri ciaku ũmenye atĩrĩrĩ ta rĩu nĩwona wĩna mũtumia na wĩna twana andũ acio nĩwe mararora na we ũrarorwo nĩ andũ aingĩ mũno tondũ bamĩrĩ ĩyo yaku nĩwe ũkũmĩthakaria na wamĩthakaria nĩ rĩtwa rĩaku wambatĩria ta rĩu ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ mũtumia wakwa ndũmũhete gĩtĩo nĩ kũũmĩrĩria tondũ akĩrĩ mwega na nĩ akirĩrĩirie nona tondũ nĩ permit wĩnayo gwitũ nĩ guokire kĩonje mũirĩtu kĩonje ahĩngĩcĩtwo nĩ mwanake ndũĩ hĩndĩ ĩyo rĩu gũtiarĩ video kana kĩ na nyina wa Mbũgu arĩ o gĩcagi kairĩtu kau karĩ gathaka we ngĩrwo tondũ ndiarĩ ho kana ndigane na kau ngwĩre ũhoro wa kangĩ aca amba tũhe kau tiga gũtũcamithia baba ndakuga atĩrĩrĩ nĩ rĩtwa tũraria ũhoro warĩ rĩtwa rĩgũkũrehera mathĩna na rĩkũrehere o gĩtĩo kairĩtu gaka gekĩre atĩa kairĩtu karĩ ga secondary na Ikuru ĩrĩa niĩ itoĩ tondũ nĩ rũgano ngĩheagwo kandaihũ ĩgĩtua niĩ na makĩendana na gakĩhana ũrĩa kahanire andũ mendana na karĩ o cukuru nĩwe gatingĩinũkĩra aciari gegũka gũkũ ithuĩ tigacarie kwa Wainaina goke kakora nyina Mbũgua tũraria ũhoro wa rĩtwa inene kai ĩni gacarĩrĩria rĩ gagĩkĩrwo ithuĩ gatigwĩkĩrwo guitũ nĩkũ gathiĩ kũu gagĩkora gagĩkĩũrio nĩwoka kũhana atĩa tikũru Wainaina rĩrĩ mũrata ũguo na gũkĩhana gũtarie gagĩkĩheana maũndũ macio mothe rĩu gakĩrutũrwo mbica gakĩũrio nĩ ũyũ akiuga ĩhĩ ti ũyũ gakĩrwo rĩu nĩ wega gagĩcaria Wainaina ũcio ndũĩ kanda yakahenirie ĩtagwo ndĩraria ũguo tondũ nĩ kũrĩ andũ metuaga rĩtwa rĩa mũndũ
kana nĩ mũndũ nĩ mũteti kana nĩ pastor fulani akahũthagĩra rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ na njĩra njũru marĩtwa managĩthũkio ona andũ manacambio arĩa we wanacemania nao we ũgatheka ũguo tondũ rĩu rĩtwa narĩo nĩ inene we ricirie atĩa ũkĩmahĩtũka ũkaigino you have that option ni ũkahigino ũgatigana nao ndeto icio katarĩ nditũ ona cabi ya ngari nĩ ũgũtigana nayo cabi ya ngari ũgatigana nayo tondũ kĩu nĩ gĩkuũ kogũtwarithia ngari thikũ cigana ithe ti tondũ ũmwe na kwĩrwo atĩrĩrĩ rĩkia ngũrathe wanyita ũrĩa ndĩrauga self control kwĩrwo atĩrĩrĩ yes ĩyo nĩ mbakũri wĩna ya gĩtoero no ũyũ nĩ mũcinga na ndĩna rithathi yaku ũrĩkie kũrĩa nguni-inĩ matua nĩ maku ũrĩe thani ĩyo ũkue kana ũtigane nayo ũtũre amen ĩkaũkũhunjagia thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ meciria yes na nĩho ndĩraugire atĩrĩrĩ nyamũ rĩ ona ũngĩ mĩtire-inĩ tondũ ĩhana mũndũ rĩ nũgũ kana ngorira kana andũ no ũmĩthomithie no gwĩtũ maũndũ ĩtangĩka nĩguo tondũ ona thenge rĩ ona ĩnjaganu rĩ no ĩtindirekaga no rĩrĩ nĩ ũĩ atĩrĩrĩ ũyũ atangĩrũgama rĩ ndingĩka ũguo na ithe tiguo nĩguo nao andũ nĩ andũ na nĩ ũrĩ matua marĩa ũngĩtua maku we mwene nĩho rĩu ũraria gĩthũngũ kĩu ũguo gĩtagwo self control na ti mũndũ ĩheaga nĩ mwathani nĩ Ngai tũhoe Ngai atũhe ta rĩu niĩ rĩ mũndũ ũcio ũremetwo nĩ gũtiga thigara no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndatiga thigara ndierire mũndũ na andũ arĩa twatindaga nao rĩ nĩ moĩ nĩ ndanyuaga na thigara nĩ twonenganagĩrĩria ona ũmũthĩ harĩa nyuagĩrwo ithe gũtirĩ kũndũ kwaigirwo gwa smoking zones hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ twanyuagĩra nginya mĩkawa-inĩ kinya ngari-inĩ na nĩkĩo wonaga athuri marahoya ihĩ thigara tondũ nĩ anyotire no nĩ kĩmũtugo kĩũru rĩu wĩna ũndũ ũcio waku atĩ ndigwĩka ũguo onakorwo nĩ nyoti niĩ ndatuire matua ngĩmenya ngũgũra thigara njige mũhuko na ngũre kĩbiriti njige mũhuko ũyũ na ndikũmĩmundia yeruta hau ĩrehe kanua ndigatiga kũnyua kwĩra hĩndĩ ĩrĩa ndaninire mũthenya ũmwe itekũmĩnyua na ĩ haha niĩ ndaiguire ũrĩa mũndũ aiguaga wona kĩ nĩkĩ ũrĩa wona ũgakena kĩndũ kĩega ngĩmenya ũcio nĩ mũthenya wa mbere ndikwĩra mũndũ ngoro yakwa nĩ ũĩ ũrĩa twarĩkanĩra na nĩ ũgũthiĩ ũgakora magerio nĩ mokire nĩ ũnyotie tondũ nĩ thikũ ya kerĩ na ũrĩa mũnyuaga nake amĩtogirie haha ona nĩ arakũne nĩ ndaneagwo na ndikwĩra mũndũ nĩ ndigĩte ngamĩoya privacy ngarehe story rĩu kĩhana ũhoro ũcio nĩ mwega ageria gũthiĩ thĩ ngarehe story igũrũ ngacoka ngamwĩra rĩu niĩ nĩ nyuire mũno oya we ũrĩkie ngoro-inĩ yakwa no niĩ ndamenya ndinagucia nowe oĩ tũrĩ oha rĩrĩa ndaninire kiumia kĩgima ngĩmenya nĩ ndatobora no thigara icio ndiatigire ndakuaga na mũhuko ngĩikara nacio ndatigire gũcikua ndanina mweri nginya njohi ĩni kwĩ ũndũ muoranie na njohi ĩno kana nĩ matua matua takĩrĩ kũrwara ti kũrwara kana nĩ atũmaga ũrĩa raha mũno hihi nĩ kuona atĩrĩrĩ baida yayo nĩ kĩ no raha nĩ warĩire tamba ũndarĩrie rĩu hau oiga tarĩria andũ wega kũrĩa raha nĩ rĩrĩ gũkorwo wĩkira mahari no gũtũha ũguo rĩu ithuĩ tũratũha nĩ watũhire nĩ wahũrire mbira ĩtagwo kũhũra mbira ũkwaga gũtũha wĩke atĩa ũtũha nĩ ũgũtũha tondũ ihinda rĩu rĩho na nĩ rĩũkaga he mũndũ wothe na gũtirĩ mũndũ ũtakinyagĩrĩrwo nĩ ũrugarĩ wa mwĩrĩ hau nĩ hĩndĩ wanyita rĩu wĩna mbuĩ nĩ ndĩrabuta ciũria na harĩa ugire 7 ndamenya we wĩna mĩaka ya rũnja rĩu nĩkĩo interview ĩno nĩ nditũĩire rĩu ndingĩũria ingĩũria Stacy kana Tipsy G mũndũ ũtakinyagĩrĩrwo nĩ ihinda rĩu na nĩ rĩega mũno no nĩ ngwenda kuga nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakũria mũirĩtu kana mwanake hĩndĩ ĩrĩa wĩ bafu werora na gĩcicio ũguo tondũ kũu nĩkuo mũndũ akĩroragĩra na akĩona ekuo
kirera ni urathoni tuhe wimenyerere muno tondu guo reo na ri na cucu wanyu ri ari muthaka ona gukira niguo no muthi ndungihota gwika maria mekagwo niguo itiguo na mundu athiaga akirekagio kahora akirekagio kahora ihinda riaku ria kuhika rigathira ihinda riaku ria kuhikania rigathira ugate mutumia tondu nuona ni urendwo na gukunja muno ndukire cerebu iyo murauga wate mutumia we ni wora kwanza wate mutumia waku wa mbere na kana gaku kare uciarite we mwana kana gaku kare uciarite we muiritu negeita riu we ono ngithio ciari ange 10 we nduri ho tondu matuku ti gucoka maracoka na thutha ni guthira marathira uguo ndirauga atiriri haria mwathani ni andeithirie ni hau tondu no njugire ni mwathani atiriri tariu weri nyambe twari kigo kirire ate self control Joria baba itu mwanake we mwanake ona ndenda ndika ni gathemba nguria kana no nigucokia muri tutoyo tukiuga riu baby top twinawe nyumba teno uguo na hatirikiri mundu ungi he kindu gitagwo self control irute wira ugatiriri twi haha na ni riu ni nie gathemba na riu uyu ni baby top yes na hatikiri mundu tugirireirie irute wira hindi iyo ati ona korwo na mandiko mugo gatiriri kuhingwo ndiri ndu hingitwo niguo no ti maundu mothe mari ugu no kuhingwo ndiri ndu ki hingitwo ndakwira rute mbica riu gathemba riu twina toyo twina baby top na hatiri mundu ungi urona tiga ni na gicicio na ngoro citu wow na andu maneka uguo magatofora ujuririe kuria mundu agereire andu maneka uguo ni undu wa mwathani ti undu ati wa gutoria kana kuhota kana kumenya kana guthoma mwathani tondu he kiugurire atiriri ino ni cabi ya ngari utwarithie ngari mweri umwe kana iri ucoke ugie na thina utakahota kuma thiini wagu thina ucio ugacoka ukumiririe kaburi-ini ungithura ki kumiririe riu kedigane nayo self control iyo teithagia mundu muno ni ngai ni ndakuhoyo na ni self control ndiguragwo na mbia aca ti mbeca tondu mbeca andu makiri nacio na turia twagiririe uhoro wa ndagitari na thigara ena mbia ena ugi no ndangihota gutigana undu ucio umanaga na mwathani tu agakuiguira tha no ni ari kindu kimwe ingienda unyite ono kiguagirwo kiragwo atiriri matua ni maku turari uhoro wa kuriara hana nduri urajokeria kuriara ha mundu ndari ara ndiwe muriaga ino thi niwe gukuria nona ciuma gacuma ungithio gathike mugunda ona akorwo kahana atia gakenina mwaka ugakora kario gacuma aca karitwo ni tiri gagathira ni gutu na ni cuma ni gutu iyo ni cuma irario ni tiri uguo niguo mundu athiraga na ithe jaibi ndagitwirire na niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ ũraga mbica ana ngoro ĩrĩa ngakũra ngaiyũrwo nĩ ihoru ngoro ngamaka mũno ndona mũthuri mũkũrũ na mũtirima ndamenya nĩguo ngahana ngamaka mũno ngai angĩkorwo nĩ wendi waku ngakũra rĩu rwĩtagwo atĩa rĩrĩa ngakũra ũguo ndĩrauga rĩrĩa ngakũra ĩni ngeina rwĩmbo rũu ici ciarĩ njirũ ndarĩ mwanake ona arĩa mangĩthiĩ YouTube ni megũkora njamba ĩ hau waringithania ũguo kagega ngĩrũina nderu ciarĩ njirũ ũmũthĩ ndikĩrĩ mwanake na niĩ ndiateire mũtumia na ti ũndũ wa kwagĩrĩra no ndĩragũthaitha we ũhenetio nĩ kanitha na hau ũgate mũtumia wĩhĩngĩcĩte mũno we wĩna rĩtwa atĩ tondũ nĩ ũthiaga parliament atumia marĩte raini na thimũ-inĩ yaku na ngoro yaku nowe ũĩ nĩ ũrĩa mwĩkaga nao ndũrĩ na mahinda merĩ ihinda rĩaku nĩ rĩmwe ũtue itua ũrere mũtumia ũcio na ciana ciaku iria igakorwo horo ũcio cikiuga nĩ ciaku nĩgetha ũtũrie ngumo njega tondũ gũtũria ngumo njega ti atumia aingĩ na gũtũria ngumo njega rĩ ti kũmbwo mũno ya
Kira reke kirituhe giki reke kirure turakenyua gikiruru uguo riu kuguothe ni twagereire yes na maundu macio mothe ni maria cemanagia namo no kiria na gutiri mundu tacemanagia na maundu macio ona uria wothe wi kirathi giathi ni ari kinyita gicogo na thiendie no ne mbeca na umere kambi tuiritu tu turi ovara na ni tuthaka umothe gutiri muiritu mucongi no na hindi ya nuhu hindi ya nuhu airitu maciarago mahana uguo riu we uhana ukona ati ona muhunjia tani arakurora uguo kuga andu hakuga mwathani agoco kuga ati bibi top uri okuo kana baga thimu na uhe haha na ndendaga maundu macio mari okuo no muthe iritu gutiri mucongi niguo tondu ria wina magego magacu kwina dawa ya gukihaka makeruha uri otari na figaiti tawe uguo ri ni araigirira akaigirira riu gakiona akihana o wega na ithua hunjia ri tondu ritho ritikiri bathia ri no uramona maundu macio nimo maratuma tugia atiriri thiini waku ni kuri matua maria ungitua tondu mwathani nake augirie atiriri ritho riu riaku angikorwo nirio rigukuhitiria rikonore kurikonora riu ni uguo turauga atiriri no wakiona no thondeka nduno kanyagia chini cheza chini wow wow ni twakinire Stacy ni uranyita na nie nilikuwa nyitire nie kwanza urakenjariria riu ni akire nie riu urariria I'm saying I can hear you na tondu ini ni maraina muno na meku maraina muno na ateti ni marateta muno na tangathi ni mekuo mundu aroka akambata na horia biashara mena igweta fiu no ageritwo gukira muthuri waku wa mute wehingica o tene mama riu thiini wakwa ri ureciria ona hone andu igana ona tiganie barabara-ini ri he kiugo kiugaga atiriri na kiaragio ni athuri tondu agikoririe oku ni kuria na gwika atia agwika ikumbi ni riku ni muthuri ucio waku muonanirie nake muike ikumbi ucio niu niwe wa gwikara nake tigana na aria angi na korwo we wi mwanake na wi muini na ni uraigua fiu na hatiri mundu urakurega ona jirani ucio no mukiaragia nake na thimu ukigirirwo irio metha-ini ni mutumia waku ria gutumire message ni urite sapa na ndukuma kugo karia gwake aria ndo kuhingica hakiri ciaku uraria ukirota nake ucio ni urimu turauga atiriri mutumia ucio waku umumenyerere wega no tigane na acio angi tondu ndina ma ona ucio wa bara ndungimutwara mucii ndungimwihokera kindu tondu no wi atiriri ni wa bara ni na rengi ni aria magikoretwo mahana uguo ni ndiromiriria mundu arumie ari ni ari wow riu ningi horo-ini wa ahunjia ona ori mwathani witu atuteithie tondu airitu ni maciaritwo biu mekuona ni athaka na ni ega no riu ri gutiri mundu ungitungatira athani eri nguhere andiko ndihe he umuthi ndirakwira ni itagwo wisdom no igua legend he niyo ndirona na kanua nginya Stacy ni arutire kagoti ni kuhiuhire guku tuhe aroma ithano ri ongethoma kuma muhari wa ithathatu ni waragia uhoro wa mwiri na roho maundu macio mothe meciria maria mokaga ni undu wa kuona ri nimo matumaga mundu atue matua na ngoro-ini ni kiriku ngwenda na riu ithuĩ tũrĩ ega tondũ rĩrĩ nĩ tũrathoma Bible ithuĩ tũrĩ ega tondũ rĩrĩ ona korwo ndũrathoma Bible rĩ nĩ harĩ mũndũ ũĩ wehĩngĩcĩire gacĩra-inĩ karĩkũ nĩ wonete ona ũtekũhunjĩrio ona ũtekwĩrwo rĩu hau ũgerie mũno kũhinyĩrĩria ngoro yaku na tiwe nĩ mwathani wĩre mwathani ndeithia tu njiguĩra tha tondũ haha rĩu hatirĩ mũndũ ũngĩ nĩ ngũire magerio-inĩ ndekora twĩna mũtumia ũyũ mwathani njiguĩra tha honokia haha na akũhonokia ũgathiĩ ũgacokia ngatho na nĩ ĩkaga ũguo mwathani tondũ he mũndũ ũngĩ ũrogaga atĩrĩrĩ mwathani ahonokagia andũ atĩa na kĩũria kĩu nĩ tworagia mũno ona nĩ tworagia mũno wanyua gacohi ũkeiyũrĩria atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ mwathani nĩ atuĩkire ũru mũno ombire thĩ ĩno agĩcoka akĩũmba Adamu agĩcoka akĩũmba Hawa agĩcoka akĩiga Shaitani kũu gũtirĩ mũrĩithi ũngĩrĩithia ngũkũ
acihingire acoke aikie kiiho kou cihonokie muranjira honokio ni uriku na kiiho ni gikirio nyumba na ithuĩ tukiri o guku tukwihonokia ate no mwathani uria wokire okite na mwiri wana wa mundu na okite agiciarwo ta mundu nigetha tutikanagie na kigwatio gia kuga atiriri aca aikara na kuria karaga na kuga na ndariaga tuiguaga ni ariaga na jerio ni mutumia ndagwa Maria riu ni tuwi aciaritwo uguo nionaga na maitho nikio aciaritwo uguo na akaigua na matu niahutaga niaiguaga feelings ya maundu mothe ari nacio no okite nigetha tuigerekanie uguo wow matua macio ni mwathani aroraga ti kindu kingi na ndungikimuigira condition ugia atiriri warega kuhonokia he baby top ni ngutigana na honokia ucio we niwe tigai ndangiuka gwi kundu atangiuka theke njurie ni wahota kwirica na waina ni uku invest tondu nakuo ni tugukiona ni turaiga kana turaria ciothe ni thina munene muno he mundu utari na meciria mau turari uhoro wamo nyitirira ona tarora kinyira haria no nginya wambe wirice haha turari uhoro waho nyitira hau ndihe biru imwe wow he lessons. I'm taking notes. Good lessons. I'm taking notes. Man full of wisdom. Na tutire turahonoka. Otohujeri na turi okore tutire turacemena Mesia. Hata kile thina ngiri haha. We love to share our culture and the one language that unites us all. One that helps us start the day and keeps us going. Brookside Dairy Best is part of every celebration and offers a warm welcome to every home. Karibuni chai. Na hii ni lugha ambayo kila Mkenya anaelewa. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Chai kweli ina Brookside. Katans Kenya, shule ya wa Kenya ni makureheire tujegane campaign areitemi ria gucokeria ngatho ni undu wa unyitaniri wa miaka mingi tukoiga ndugu ni makinya. Tujegane campaign irakuheka mweke ga guthomera kothi ngurani cia driving ukabundithio ni instructors mena umenyo wa miaka mingi makihuthira ngari cia kiriu. Marihi maitu ni mabacirire na gutire hidden charges. Tucerere Gongu kungethera Cooperative Bank, Rugai, Kitegera, Kawangware, Dagureti, Buruburu, Umoja, Tasia, Kayole, Dadola, Kariobangi na kuge koige. Thimone 0705-050504. Our digital enrollment platform ni *483*4#. Werurumerie gari ya kujero wa dhahabu na shilingi 10,000 peke yake. Leo wana wale habroti wa dhahabu o shilingi 10,000 gakuhe tiketi nyima ya kuingira kihitahitano gia sherehekea na dhahabu kuria no ihotanire gari mureba wa Probox, Toyota Fielder kana Mazda Demio brand new. Wagoma kiria ni ati no ihotere holiday we na mwendwa waku kuria Masai Mara kana mugetha mbere na mai macumbe kuria Diani. Na ndireketie o muthenya kuri na iheo mwaki ta airtime ona kana shopping voucher. Ahora makiria araniria na Dhahabu Land Limited kutukira 0707-177-177. Tusherehekee leo na dhahabu. Right, ndio kana mundu gwitwo Chef Gathemba ni waigua mataro. I'm taking notes. Na tutirenda mayuhio turenda tuthi tuiguite tuhangirwo. Ndakona mathane mataro tutiheagwo TikTok tuheagwo ifeed na cai. Riu he hindi kinyaga ya kahindi miruka na niko gaka. Na riu niko gaka. Kahindi miruka daike mwetu ino ni mazao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS magegwitira graduation yao ya kanana Friday tariki 20 mweri uturi kuria Blue Post Hotel Thika. Mugeni wa gitio ni Professor Isaiah Wakindiki, Vice Chancellor KCA University. Magikugwira hotanio wa arutu aya ni maranirira October intake thini wa kothi ngurani cia diploma, certificate in artisan ta catering, ICT, secretarial, business, journalism, motor vehicle, electrical, plumbing, fashion, cosmetology, CPA, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia campus-inĩ ciao Thika Superhighway na ni uguthomithio computers, marketing, foreign languages atari marehi na guaranteed attachment. Thimu name 0715-067272 kana 0793-684897.
Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Wow. Kore na dogi muno maratuthikiria nginya kuria mwena wa DCI. Thank you. Yeah, thank you very much. Kuria nigukorite muthuri tagwo Thuge na arauga ni fan wa nyimbo ciaku. Yes. Niwe governor wa CBK arauga mitambo-ini. Ageithike muno. Na kiria kuhora signature iria gwikira kanyamu tufeco muthi agagikiri muthuri uyu cia gugithikiriria arauga kanise kau niko kamurogotaga na wa Agata. Ithe wa Agata. Wow, atiriri. Ni thuru ni tukuhota kunyita uguo na turahiana ta twimbura matu kana ona hindi yo noguo kwahianaga ni mundu atu itua riake riu ri tondu ndaigua waiga ni kwari Tunisi ni kwari Kishash ni kwari andu aya mari athaka gukira acucu mari athaka gutukira ni inywe mwatwirire matua tutiga kuga ehe ni gwacenjirie thutha uyu gutiri undu cenjetie atiri undu cenjetie ona kiugo kiu ngukugwetagira na ndirenda tuthome muno utanjirite utahete rutha tondu ndirakiona no uheire rutha ro ukihunjia ri na uhe mundu wanjuria ni riandiko riku ndamera aroma 8 muhari wa 5 ni harari horo wa mwiri na roho no riu ha tutirari horo wa mundu muhonoku turaria mundu ena matua make maria ungitua umuthi magatuma wone rucio na tuga atiriri ni matua ma ngoro kwiyumiriria kwiyumia ona korwo wina chance ya gwika undu etiguo eherera tari uri muiciri no atue matua aigia atiriri uto ne agwithia ngiri haha ari reke ndige kumioya na tondu ndaramenya reke ndimunenge mundu ambagiriria hau ona to hau ona matatu-ini ri conductor ni aremagwo ni akariganirwo ni egukurihitie we no we uwi ndurihite murihe munengere discipline kana gagucokeria mbeca nyingi gukira uria gukwagiriire tanyitere hau tondu hau ningenda tukorwo na ndaika ingi ta 15 tondu hau ukinyitio ritwa ri iguru rwimbo rwa iguru mbeca ci iguru family ni weno riu wi guku iguru uguo turaigua hau niho ndireciria tutekagira mathabu uiguaga kwari mutungatiri kwari mumemerekia kwari ndagitari kwari wakiri kwari jaji hau niho ngia utumremagwo niriko ya guthimbira na niriko ya gucoka thutha ugakorwo injini kanok na ndireciria ungitikira next week tukorwo na part 2 tutakire turahonoka oi reni hau hakiri fiu tuigue ni mundu akwiririo honoke aca we ni ona ndiari murwaru ni kuri mundu ukomaga uguo tikinya mugike wahutitie gigikwira honoke aca na githidia kwira tari njohi ri ni nyimbo cia thire thi kenya be gucokie thutha no igwe ndatiga njohi na thigara muthenya umwe na ti mundu wanjira kinyona aratakwa dinamera ono honokio no guo ukaga watigire ni nyimbo gucoka thi aca ciari iguru ciakiri iguru ithe ndoigwo twathiaga timo na kiri murata wakwa kanisa ni ruo rwari iguru Musa imwakiri murata wakwa Peter Kigigia githi twara nyiterera hau ni hotoka na ni moi ni ti kurwara ndarwarite na ti rwimbo gucoka thi na ti kuhara riu urauga atia nyiterera hau next week Thursday thank you we mazabiki we next week Thursday thank you wire kuria mesi ya ngorire kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ.